ni tondu wewe Ngai. Tunakuinua mfalme, tunakuabudu mfalme, tunaomba tu mfalme utusamehe, utusamehe mfalme, maana wewe unasamehe. Thank you Ngai, ni thank you tu Ngai witu, ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tukigosha Ngai, tugoshe kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Tukiambararia Ngai, twambararie Ngai kuma ũriku wa ngoro-inĩ citũ. Amba ũthengie kĩrĩa kĩragũthumbũra. Ona wetĩkĩra gĩgũthumbũre meciria ta maka gũtirĩ ũndũ kĩngĩ gũcenjia. No ironda cia ngoro gĩgũthiĩ na mbere gĩgĩkũrĩagĩra na thĩinĩ. Nĩ twĩtĩkĩre kũina rwĩmbo ta rũrĩa Daudi ainire, nguo ciake ikĩahũka. Araura nguo ĩyo ya mathĩna, araura ngoro ĩyo nditũ, araura eheria gĩkuũ kĩu gĩa kuga ndungata cia Ngai nĩ ciĩkĩrĩire, nĩgetha igongona rĩaku rĩa gũgoca Ngai likinyire Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Na wale tumeketi tuko pamoja, tumechoka. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agoshwo kanitha. Kai mutakenete. Hebu tingiza mwili yako kidogo usikie kama iko. Mimi yangu iko. Yenyu iko. Si tumesikia neno? Ni wakati wa kusifu Mungu wetu. Sawa sawa? Amen. Anisha. George utatusaidia kidogo. Amen. Na tuchangamkie Mungu wetu, si ndio? Tuko hai. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Jesus. Sisonge kidogo kando ya kiti yako kidogo, tumsifu Mungu wetu. Nataka tumwambie katikati ya miungu. Si mnajua huu wimbo? Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Kama wewe. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Tumrukie Bwana Yesu. Akuje hapa mbele. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Gai wako na monene, gai wako na monene.
turugire Ngai witu sawa turugire Ngai witu tone atuhotaine githe tiguo githe tatuhire mihomo muthenya wa mothe sawa sawa rĩa tumurugire tawetarisha kidogo tamwere murata kwa kwega space kidogo tukuhanĩrĩirie mwere kwega space Mungu wangu atanipigania Mungu watasema umebarikiwa, watasema
nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, Ngai wa nĩngwendete, Jesũ wakwa nĩngwendete. Rora mũrata aku mwĩrĩ ũguo, nĩngwendete, mũrata wakwa nĩngwendete. Ũrera mũrata waku, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete, mũrata wakwa nĩngwendete. Ĩra Ngai waku rĩu, nĩngwendete, Ngai wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete, Ngai wakwa nĩngwendete. Wambarĩte moko, nĩngwendete, Jesũ wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete, Jesũ wakwa nĩngwendete. Amen. Tumũra kanua gaku wĩre Jesũ nĩngwendete. Ambararie rĩtwa rĩa Ngai na ũmwĩre kĩrĩa ũmwendeire, ũkĩmwĩra nĩngwendete, ngoro yakwa nĩngwendete, meciria makwa nĩmakwendete, ngwendete na ngoro yakwa yothe. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngwende na kĩrĩa ngwendeire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ kũnjĩta kũrĩa wanjĩtire ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu, ũkĩngora bũrũri-inĩ wa waganu, ndatonyagĩrĩra mĩtondo-inĩ ya waganu. Nĩ tondũ wa wendo waku ũkĩnjĩta, ngwendete tu nĩ kũnjĩtĩkĩria thakame ya Jesũ Kristo ĩtherie na ĩgĩtheria. Ngwendete tu nĩ kũhe kiugo kĩrĩa kĩndongoragia na gĩkanjũhĩgia. Nĩ ngwendete nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra rĩtwa rĩakwa ũkarĩandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ngwendete nĩ tondũ harĩ gĩikaro rathagathagĩra ũtukũ na mũthenya, kĩarĩka nĩ ũkangĩra. Ngwendete na ngoro yakwa yothe, ngwendete na meciria makwa mothe, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngwendete. Nĩ ngwendete nĩ kũnjiguĩra tha, nĩ ngwendete nĩ kũnjaragĩria kaingĩ, nĩ ngwendete nĩ kũnjeragĩra kaingĩ. Ngoro yakwa nĩwe yendete. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku. Jesũ wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete, Jesũ wakwa nĩngwendete. Mwĩre na kanua gaku, nĩngwendete, Jesũ wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete, Jesũ wakwa nĩngwendete, nĩngwendete
Jesu wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete. Nyita mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake moko merĩ. Ũngĩaga kuona Ngai thĩinĩ wa mũndũ ũcio ndwendete Ngai, hoera mũrata ũcio, ũtigire nĩ wetha mũrata, andũ manyitane erĩ mũrorane, ũmũrathimithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hoera mũrata ũcio ũngĩ, thaithanĩra ngoro yake na meciria make thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete, nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete, nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete, mothe igoro mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana kumbone acio mawe wĩkaga, wĩ mothe, wĩ mothe igoro mothe, wĩ mothe igoro mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana kumbona acio mawe wĩkaga, wĩ mothe, wĩ mothe igoro mothe, wĩ mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana kumbone na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe, wĩ mothe igũrũ. Ambararia moko maku mwĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe, wĩ mothe igũrũ
igoro rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana kuone na ciama we wĩkaga Jesu we mothe igoro rĩa mothe we mothe igoro rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciama we wĩkaga we mothe igoro rĩa mothe magithia hinya ciugo iria cianario igoro rĩakwa na iruminie ndanarumwo igoro rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana we mothe igoro rĩa mothe we mothe igoro rĩa mothe ũguo nĩguo twoiga we mothe igoro rĩa mothe Ngai mwene hinya wothe twanyiha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩtũũgĩria rĩtwa rĩaku na kũrĩambararia thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku thengio nĩ tondũ wa wega waku nĩ twanyiha mũno twakwĩra wĩ igũrũ rĩa mothe we nĩwe mwagithia hinya ciugo iria njũru cianarĩo igũrũ ritũ ona irumire ciothe cianarumanwo igũrũ ritũ nĩwe wanacigarũrania wĩ muohi na mũrigiti wa nguraro iria ciothe twanatihangio nĩ twagũcokeria ngatho wĩ mũtũhumbi niwe mũtũhei gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua niwe mũtũhei wa thakame na maĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ tũhiũkaga ũtukũ na mũthenya niwe ũtũmaga ciĩga citũ cikũnjũke niwe ũtũmaga cikũnjane niwe mũmenyi wa mahĩndĩ maitũ mũigana wa mahĩndĩ marĩa me mĩĩrĩ-inĩ itũ we niwe mũmenyi mũigana wa thakame na maĩ marĩa marĩ thĩinĩ witũ we niwe kiugo gĩaku kĩroiga nĩkĩo kĩrĩ hinya wa kũgayania thakame na maĩ ona maguta na thakame thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ we ũtarĩ wareka thakame na maguta inyitane we ũtarĩ wareka thakame na maĩ thĩinĩ witũ inyitane tũtiũĩ kĩrĩa gĩkĩ kĩnyitĩrĩire no mwĩkĩri wa mĩhaka nĩwe twagũcokeria ngatho twakwambararia Ngai mwene hinya wothe tũtingĩhota gũtarĩria nyama ici ci igũrũ ritũ nĩkĩ ona rũa rũrũ igũrũ rĩa nyama citũ tũtiũĩ nĩkĩ niwe mũtũhei twagũcokeria ngatho mũtũmi twĩhande gũtimenyekaga kĩrĩa gĩthiaga na mbere mũndũ agakinya handũ akaremwo nĩ kwĩhanda niwe ũtũmaga ũkũrũ-inĩ mũndũ akainama niwe ũtũmaga ũnini-inĩ mũndũ akehanda nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia mũrigiti niwe Ngai mũmenyereri wa mahĩndĩ maitũ matikaunĩke niwe Ngai twagũcokeria ngatho twakwambararia tu nĩ ũĩ mũigana wa njuĩrĩ iria cimĩte inyuĩ itũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakũnenehia na nĩ twakwambararia rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku rĩ hinya niwe mũtombi kĩrĩa wombire gĩtihananaga na kĩrĩa mũndũ ageragia gũthondeka destiny killers arĩa manoka nĩgetha morage destiny itũ tũtikae gũkinyanĩra wanoka Ngai ũkameheria ũkamaharũrũkia ũkamoraga tũgakinyanĩra thĩinĩ wa our destination nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku Ngai twakwambararia na twakũnenehia mũno nĩ tondũ wĩ mwega Ngai thũ citũ na arĩa matũthũire tio meciragia atũthugundĩri maũndũ moru tio matwĩciragia nĩ ũtoretie ũru wao nĩ ũhotete ũru wao ũgatũkinya
gukinyaneria kuria wendaga twakuhe ugoci wothe twakwambararia kigongona kia matu-ini twakunenehia ni tondu wa wega waku wi mutukinyia Ngai na wi mutuiguiritha ni utwikite wega ni uturirikanite ni tondu wi Ngai thengio ni aria wanatuma matunyite guoko mari our destiny helpers magituteithia go crossover tugikinya miene wengi twakuhe ugoci wothe Ngai ni twakwambararia ni araika aku aria wanatha mana tokua na heshia okenda yaya twakuhe ugoci na gitio ni twaguthathaya na ni twakunenehia thengio ni gutuhe ciana thengio ni gutuhe athuri thengio ni gutuhe atumia thengio ni gutuhe ciana cia nyanake thengio ni gutuhe ciana cia iritu thengio ni gutuhe ciana cia tuhi thengio ni gutuhe ciana cia tuiritu thengio ni gutugitira turi single mothers ni utugitirite turi single fathers ni utugitirite turi widows na widowers twakuhe ugoci ni tondu wi Ngai thank you ni tondu wa orphans ciana cia ndigwa na cia nguriai ni ucigitirite na ugacimenyerera ni twakuhe ugoci thank you ni kumenyerera kigongona gia Theophilus Church 44 ona Theophilus churches zile ingi branches ciothe citu ni twakuhe ugoci twagucokeria ngatho ni tondu wa our bishop founder wa kigongona giki Bishop John Githire twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na twaria kirathimo iguru riake no tugi wa Ngai tumura kanua gaku neane our bishop guoko-ini kwa Ngai ira Ngai amurathime na mwike wega mwitirie ugi no menyo mugitirithie na ruithigo rwa mwaki wa roho mutheru wire Ngai amuririkane na amurwirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagucokeria ngatho na twakwambararia utugini waku na thani ciaku thank you ni tondu wa our Archbishop John Githire twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndahera mehia na mawaganu make ndaria thakame ya Jesu Kristo iguru riake ndaria hinya wa mwaki wa roho mutheru iguru riake ndaria uhoti wa Ngai iguru riake ndaria tha cia Ngai iguru riake ndaria utugi wa Ngai iguru riake ndamukunika na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru ndamwitiria kirathimo kia Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru na ndamuhoera utugi waku Ngai na tha cia Ngai wega waku ro muhe ugi no menyo ni tondu wi Ngai tugakunenehia na tugakugoca ni tondu wi mutugi twaguthathaia iguru rigi our bishop thie na mbere kumwika wega na kumwirigira na mwaki wa roho mutheru twagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai thank you ni tondu wi mutugi thank you ni tondu wi munene tugithio na mbere gucokia ngatho tumura kanua gaku ire Ngai ni wega ni tondu wa our pastor Monica Nyambura ni Ngai kumurathima kumuohora wega kamuhe kana ga kairitu ira Ngai ni mwihoke kuicokeria Ngai ngatho tumura kanua gaku murigishirie na thakame ya Jesu Kristo hamwe na mwana wake wa kairitu getagwo Debora karigishirie na thakame ya Jesu Kristo twagucokeria ngatho thank you ni tondu wi Ngai ndagutia ni tondu wa muthenya wa Sunday riria wariirie ndungata na ngombo ya wira waku our Bishop John Githire oke kigongona-ini giki ahoere our pastor Monica thank you ni tondu ni okire na akiruta igongona riria wa mwathete ndagucokeria ngatho ni kureka kiugo giaku gikinyanire na uge waku ukinyanire thank you ni gutoria oruothe wa shaitani iguru rigie ndungata yaku pastor Monica Nyambura thank you ni tondu we mwega Ngai thank you ni tondu ndunareke cooperation thank you ndunareka hereke ni ruo uramuhaire mwana oroguo tu na njira huthu Ngai mutura muoyo twaneana wa pastor Monica guoko-ini gwaku twamuhitha na thakame ya Jesu Kristo twamwitiria ruithigo na mwaki wa roho mutheru ndaria utugi waku na tha ciaku iguru riake ndarathima kana kaura muheire Debora ndakahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndageteria ruithigo na mwaki wa roho mutheru ndamuhoera ihinda-ini riri mutura muoyo maternity leave ndamweteria thayo na gikeno ndamweteria ugima wa mwiri ndamweteria hinya wa mwiri ndamweteria thayo ndamweteria utugi waku ndamweteria tha ciaku ndamweteria ruithigo na mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagutia na ndakugoca ndaregana na mibango yothe ya daimono iguru rigie pastor Monica shaitani ndukamuhutie ni ndagukania
urokumwo ni Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarigicĩria kana kau gake nĩ Debora na thakame ya Jesu Kristo, magitĩre no meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Na hamwe nake ndaririkana atumia arĩa angĩ othe mohokete, ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru na ciana iria mahete, ona arĩa angĩ me labor ward, tumũra kanua gaku hoere thĩinĩ wa thĩ yothe. Atumia arĩa me labor ward, me waiting, metereire kũgĩa ciana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaririkana atumia othe arĩa me labor ward, arĩa angĩ me waiting room, metereire kũgĩa ciana. Twamahoera ũtugi waku, twamahoera tha ciaku, twamahoera ũnene waku, mohorithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũreganĩte na ikuũ, premature death kũrĩ ciana ici na kũrĩ atumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia, ngĩhitha atumia ciothe thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai mũtũũra muoyo, ndaregana na ikuũ ciothe ciathĩrĩirio maternity ward, thibitarĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ yothe. Tũgĩtĩkania na kĩgongona gĩa Theophilus 44, Theophilus online members, Theophilus television members. Twaririkana thĩ yothe atumia othe me thĩinĩ wa labor ward na waiting room, twatherithia thibitarĩ icio na thakame ya Jesu Kristo. Tuoha ikuũ ciothe cia ndaimono, arĩa maiyaga twana tũnini twaciarwo, manas mothe na mandagĩtarĩ arĩa marutaga wĩra ũyũ wa waganu, mateithie merire na magakwĩrira. Oromeheria mwadi-inĩ icio, oromeheria thibitarĩ-inĩ icio, oromoraga nĩ tondũ wĩ Ngai. Matikũiya ciana icio rĩngĩ, twaregana na ikuũ ciothe kũrĩ atumia arĩa maragĩa ciana, kũrĩ ciana iria iraciarwo. Twarogamia ikuũ ciothe, twarogamia ikuũ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Twarigicĩria atumia acio na thakame ya Jesu Kristo na twaregana na ikuũ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Ũrotũũra ũgocetwo no tũrĩ wambararĩtio. Twakunĩka atumia othe merekeire gũthiĩ kũgĩa ciana na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twagũtũũgĩria na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wendete we, mũthia Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Amen. Geithia andũ atatũ thĩinĩ wa kĩgongona, ndũkageithie ũrĩa mũriganĩtie nake, rora ũrĩa ũrĩ thutha. Kaĩ mũtairanaga Mwathani agocwo, ona mũtithekanagia. Mwĩre no mwĩre nĩ ngwendete na wendo wa Mwathani. Amen. Mwathani arogocwo. Ndũkĩgeithio na ũcio ũngĩ, ona ũrĩa mũtaranagĩria nake tigĩrĩra nĩ wamũgeithia.
mwire nĩ ngwendete. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩkia kũgeithania. Thank you, rekei tũikare thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire gwĩtigĩrwo. Rũga gĩtĩ kĩrĩa kĩ mbere yaku. No tigage ũremi thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Wokaga ikaraga gĩtĩ kĩrĩa kĩ mbere yaku. Tiga kwendaga gũikara thutha. Na tiga kwendaga kwĩragwo thonga mbere. Thonga wathĩki nĩ igai. Mwathani arogocwo. Gũthomaga kiugo gĩkanjĩra atĩrĩrĩ. Ndika nĩ ngũririkana nĩ ha ngũthomaga thĩinĩ wa Thimo. Ũhoro wĩgiĩ ũremi. Ndika nĩ ngũririkana. No Ngai nĩ ekũndeithia tũkĩaragia. No tũgũthiĩ tũkĩroraga no nĩ ngũririkana. Gũthomaga Bible ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngũrora. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtierirwo thanju citũraga kũ? Cianda-inĩ cia irimũ nĩo matũraga. Twerirwo cianda-inĩ ciao gũtũraga kĩ? Gũtũraga thanju. Koguo Ngai atũteithie. Nĩ ngũthoma ũndũ wĩgiĩ ũremi. Na ndera Ngai andeithie. No kiuma kiugo gĩakwa ndakĩra Ngai andeithie nĩ tondũ wa wĩhokeku. Geithia rĩu ũrĩa mũriganĩtie nake tondũ nĩ twagĩa na arata ageni. Mwĩre karibu sana. No mwĩre ndũgacoke kũgia kanitha. Ũikarage mbere. Na harĩa bado harĩ ona gĩtĩ kĩngĩ. Na haha bado harĩ ona gĩtĩ kĩngĩ. O kana hena mũndũ. Gĩthonge hau gatagatĩ ũngĩ nĩ agĩũke hau. Eunice rũga hau mbere. Mweragwo nĩ ushers. Harĩ ũgũikara ũkaga ũgaikara ho. Mwathani arogocwo. Ta maka wathĩki. Gwathĩka tu. Tũgakinya matu-inĩ nĩ wathĩki. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Koguo rĩrĩa rĩothe warema nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ haha hangĩ ũngĩagĩrĩra. To nyũmba ya Ngai tũtũraga gũkũ nĩ tondũ wa tha cia Ngai tondũ tũrĩ aremi. No kũrĩa nja nĩkĩo wonaga igoti rĩtituagĩra andũ na tha. Aca. Kana nĩ kana kanini kana nĩ kĩithĩ nduona mwana mũnini oragana agaikio thĩinĩ. Koguo Ngai arotũteithia nĩgetha twĩrute gwathĩkaga. Arĩa twaugire marĩikaraga thutha nĩ atumia arĩa mena ciana. Mena twana tũnini, marongithia twana tũrĩa tũtembeaga, twaugire maikarage thutha. Rĩu ũkoraga yuthi nĩo ikaraga thutha. Ndikĩũĩ kana me ciana mĩciĩ. Yuthi mendete gũikara thutha. Twaugire arĩa othe maikaraga thutha nĩ ciana, atumia arĩa mena ciana. Nĩgetha kana karĩra agagatenyeria nja na agoka nako na gũkũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa maongozire rũci-inĩ na Pastor Daniel nĩ tondũ wa kiugo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na arĩa othe maongozire ibada ya rũci-inĩ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio. Wazee matirĩ maratũthondekera kĩhuruti gĩkĩ. Matirĩ marathondeka wazee. Ngai tuga mandĩko maugaga athuri nĩkĩ? Athuri imetagwo itugĩ. Atĩ metagwo kĩ? Itugĩ. Mareke kĩ atĩa? Matire maũndũ. Na watumia metagwo atĩa? Mũtumia etagwo atĩa? Aca. Mũtumia nĩ gĩkeno. Nĩkĩ? Ni akĩrĩ mũteithanĩrĩria. No harĩa mũini wa rwĩmbo atekĩrire uge mũtumia. Mũtumia ombirwo arĩ mũteithia. Airĩtu nĩo gĩkeno. Anake nĩ njamba. Ciĩke atĩa? Cirũĩrĩre wĩra wa o mũndũ nĩ mũhe wĩra wake. Athuri nĩ itugĩ matirĩrĩre. Makora anake matirĩrĩre. Makora airĩtu matirĩrĩre. Makora wĩra wa Ngai matirĩrĩre. Ũguo nĩguo wĩra wa athuri. No atumia nĩ ateithia. Koguo wĩyũrie ndeithagia atĩa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ wĩra ũrĩkũ ndutu tondũ o mũndũ akarĩhwo kũringana na wĩra wake. Kuma rĩrĩa ũkire nĩ ũndũ ũrĩkũ ũteithĩtie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kana no gũikara. Airĩtu nĩ ikeno. Makenagie.
Etagwo atia uthingu wa iritu kana uthaka wa muiritu nĩ gĩkeno kĩa Ngai matu-inĩ. Nĩkĩo ona Ngai arakarire nĩ tũiritu tũtũ twetagwo Ohola na Oholiba rĩrĩa twaneanire kũrĩ arũme. So na wanake nĩ njamba cirũĩrĩre. Nĩkĩo ona Ngai atonya thĩinĩ mũciĩ wa Jesi oire mwanake wetagwo Daudi. Atonya thĩinĩ wa mũciĩ kwa Gideon oire Gideon akimwira we njamba ĩno ĩrĩ hinya nĩwe ũgũthi kũrũĩrĩra Isiraeli. Atonya thĩinĩ wa mũciĩ wao tarĩu kĩrĩndũ wa Manoa akĩoya Samson njamba ĩgĩthi kũrũĩrĩra Aisiraeli. Tigacokire gũkerigwo. Tarĩu Jusufu gũcirĩ gũtiarĩ anake angĩ mangĩahotire gũtira Jesu Kristo. Ithe gũtiarĩ niwe wonekire nĩ gĩtugi kĩega kĩngĩhota gũtirĩrĩra mũhonokia. Akĩora ũguo arĩ o njamba mwanake. Mwathani arotũteithia. Koguo mũndũ arutage wĩra wake. Ni body part ya Jesu Kristo. Kila mtu ana sehemu yake. Simamia sehemu yako na utende kadli na vile neno linavyosema. Mwathani arotũteithia. Na Ngai atũrathime na atwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai arĩ thaa thita atigia ndagĩka 4. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai wagereire kũgocwo. Ageni arĩa matũcereire rita rĩaku rĩa mbere, wow, reke marũgame na igũrũ. Rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩũka Theophilus, eke tũma welcome haha mbere moke maine rwĩmbo rũmwe nokorwo ndikũmera mageithanie. Ndikũmwĩra mũgeithanie ndona angĩ ta mareko ũkaio haha mbere mũine rwĩmbo rũmwe. Karibuni sana mũine rwĩmbo rũmwe. Mahũrĩra irũhĩ nginya rĩrĩa marĩkinya. Tiga gũikara thĩ ndagũthaitha ũkawine rwĩmbo. Sitaionea haya Injili ya Yesu, sitaionea haya Injili ya Yesu, sitaionea haya mimi ya Yesu, sitaionea haya Injili ya Yesu, sitaionea haya mimi Injili ya Yesu, sitaionea haya mimi Injili ya Yesu, sitaionea haya Injili. Mutigio kera tumainithie ionea haya Injili ya Yesu, sitaionea haya Injili ya
maitha ageni aitu thakame-ini ya Jesu Kristo. Thank you ni tondu wa gutuhe ageni aya watuma macere nyumba-ini yaku. Twa mahitha na thakame ya Jesu Kristo ndametiria ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru na ndaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mutheru matugio mareithio magitire no mamenyerere ni tondu wa wega waku thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Mera imarathimo ni Ngai na maririkano ni Ngai na monekanirwo ni Ngai. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Pastor Daniel oya guoko gwa iguru mwathi mutware kiimba na mutigathi tutwananite na inywe na Pastor Daniel. Pastor Daniel tuguikara ha haria nja tenti-ini koguo twarikia muthi haria tenti-ini ni tukwananiria hamwe na inywe twina Pastor Daniel. Mera imarathimo ni Ngai geikare ithe no mamuhaurire ruhi rwega. Ngai witu ni mutugina ni mutheru na ni mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai munene. Ithe tutiagairwo wira mweri 5 ni our bishop no wari thiini wa monthly prayers muthenya wa Friday. Inyuo ciange mutiokire niki mutokire kana okiririe ukiigua oro uguo kuria andu mokira makaigua oro uguo. Tukoragwo na mahoyo kiumia kia mbere Friday ya mbere tukorwo na mahoya our mother church na haha koguo no kabundo ngioya haha gagutware o kundu gugwitwo Njetha-ini umere wathi Theophilus megukuiga gate-ini. Ni twagairwo muthenya wa Friday wira na tukirathimirwo mawira ni our bishop na tukiohoro koguo Ngai witu ni mutugi. Koguo kuma Sunday no yukite kwambiria themwe cia ruci-ini nginya thaa 4 ni tukugayana wira. Athuri othe rugamai athuri na muke haha mbere. Ithe tutiagairwo wira George ithe tiguo ukai haha mbere athuri. Athuri magatiga maundu manene aya marugire Jesu. Athuri magatiga mothe ui marugire Jesu marugire Jesu marugire Jesu marugire Jesu marugire matiheo microphone gire Jesu marugire Jesu marugire Jesu marugire Jesu. Athuri magatiga aya maundu manene magatiga mothe marugire Jesu. Athuri magatiga ui maundu manene magatiga mothe marugire Jesu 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 marugire Jesu. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Irai athuri a marathimwo ni Ngai. Ko kuma ruci-ini themwe nginya thaa 4 na mutigwakinya ni athuri riu Pastor Daniel nduri hau wewe mwena wa tungatiri koguo mutikanauge ati twina muhunjie Ngai ni aturirikanite riu uyu ni mwena-ini wa tungatiri koguo ni inyu tandaraina guku ni inyu mugahunjie kuma themwe no igo Mr. Matheri kuma themwe mutuhe worship mutulidini wa worship na igakorwo live TV-ini na thiini wa online mutuhe worship mutuhe kiugo muthaithanire bururi kanitha kira kindu ni inyu mugatho nginya guo muna Ruth Kimani hangira ha kundehera mai ni inyu mukahanga na mutikana monie matikanero ria guthia koguo irai athuri marathimwo kirora ina ku mwarehe murathimo mera imamukire kirathimo na mamukire anointing na mamukire breakthrough magitungata muthenya wa Sunday. Amen. Ithe mutikahota ni makahota ithe tiguo Paulo araugire atia ni hotaga ki gwika maundu mothe kuhetukira. Amen. Horera athuri turuhe magikara the Ngai amurathime.
Thank you. Na indaririkania kaundu ni George ni ngatho niwe our treasurer. Koguo Sunday ni athuri. Koguo Peterson uturutire itagwo atia timetable ya gututariria riu muthenya wa Sunday kila mundu ni agakorwo akiona haria ni athuri magakorwo magitungata na nginya kurikiriria ithaa ria kurikiriria ni ona ndoka ona ni bishop ugoka Sunday hurira imuthuri ucio ruhi Pastor Monica mwita muthuri ki muthuri munene niguo gikuyu giake giciragia kana gaugaga ti muthuri munene koguo muthuri munene ni agoka ki Sunday koguo ni muthenya wa wazee. Haya, single mothers na single fathers aria othe megukutani marugame iguru kiu ni gikundi kia mbere ni gia thuri gia kere ke twite atumia ngwita atumia atia riu meguthi na miaka igana atia ndenda kuona single mothers na single fathers aria meguku. Single mother kana single father ni kugatiriri ni ndikana na ndire muhiku no korwo wina mundu uceraga utuku wikare thi turenda pure single mothers toka ihaha mbere kai gutari single fathers ni kuwa ringi nwari na mutumia na njire mwe kana ringi mugitigana ugitigirwo twana ndungicoka gikundi-ini kia nake ungicoka hau uguo. Koguo ni turikorwo na single parents kiama gia single parent kia mbere ni kia ni gia thuri gia kere ni kia single parents ti single mothers. Kai mutaraikara ha gatagati kai mwitukanetie ithetia thaka ni mahurira iruhiro wega. Koguo Sunday wegi gafuata tugakorwo na single parents kiama gia single parents. Koguo twarikia ibada athuri megucemania uguo moima haha na inyu single parents mucemanie muikare thi mwarie maundu meri matatu na ni njui Ngai ni ekumuteithia na Ngai ni ekumwika maundu mega ni tondu wa wihokeku wake na Ngai ni ekumuruira. Koguo Sunday riengi ni inyu mugakorwo na ibada ithe tiguo mutungate kuma rucini themwe nginya thainya tukatuerera tuingira kigoco-ini na kihunjo-ini ngamucokeria na muthie na mbere githe ti arathime na githe ti aririkane ni makiinire Ngai rwimbo rumwe single parents mainire Ngai rwimbo rumwe. Koguo korwo hena muthuri wi hau no ende ku join kiama giki gia single parents karibu sana mutigituhe rwimbo rumwe. Thakame-ini ya Jesu Kristo na ndametiria rwirigo rwa mwakiro wa Roho Mutheru ndaria kirathimo iguru riao ndaria kirathimo iguru rigi ciana ciao na aria metitwo shushu ndaria kirathimo iguru rigi tushushu twao. Thengio ni kumahumba riri waku na thengio ni kumonekanira aya ni umamurite nigetha magutungatire mahinda-ini maya ma muthia uromaririkana no meke wega
nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Koguo tuga Sunday ĩrĩkũ? Ya mweri cigana? 27 nĩ ya single parents. Koguo merei marathimwo nĩ Ngai. Aya, mũtumia ũcio watũinithia ta twĩke ũguo wĩtagwo atĩa? Coka thutha. Tũririkanie rĩtwa, ũrĩndirikanagia mũthenya ũgũbatara kũngũrĩra gathota karĩa kanene. Mwathani agocwo. Amen. Nĩhonokete Kristo wa Ngai nĩ mwathani. Njĩtagwo Florence Njeri kana cũcũ wa Njeri. Wow. Rĩu cũcũ wa Njeri rĩu cũcũ wa Njeri nĩwe ndakwĩhokera single parents acio. Umwora nĩwe ũkorio. Githĩ tiguo? Kana mũtikwendaga ũguo single parents? Rĩu mwarĩkia mũgũcemania ha cũcũ wa Njeri. Mũgũcemania hau. Ithe mũtiona harĩa mwerwo? Mũcemanie hau, mwambĩrĩrie kĩama kĩanyu, mũbange na mwambĩrĩrie kũhoera igongona rĩa mweri cigana treasure witũ 27 nĩ rĩanyu kuma rũcinĩ nginya kũrĩkĩrĩria ibada. Ngai witũ nĩ mũtugĩ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Meha wana youth. Youth othe nĩ moke haha. Youth nĩ kuga nĩ mũirĩtu na nĩ mwanake. Ũrĩ ũrerwo na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai. Airĩtu aitũ na anake aitũ moke haha, onao nĩ marĩkoragwo na Sunday yao. Koguo twarĩkia ikundi ciothe ningĩ gĩkambĩrĩrio ũrĩa twambĩrĩirie. Githĩ tiguo? Mbarikiwe, mbarikiwe, mbariki. Songeni, msiende hapo kwa George sana, songeni huko. Mbarikiwe vijana, mbarikiwe na Yesu, mbarikiwe, mbarikiwe sana, mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana, mbarikiwe na Yesu, mbarikiwe naye Baba, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Amen. Gĩtũgeithiei. Peter. Oh, amen. God again. Tugakenera mwathani nĩ gũtũkinyithia haha. Ithuĩ nĩ ithuĩ wana youth at Theophilus 44. Amen. Amen. Merei marathimwo nĩ Ngai. Na Ngai ameke wega. Magatungata Sunday ĩrĩkũ Ruth Kimani? Mweri cigana? Mweri 3 mweri we 6. Koguo twauma monthly prayers mweri 2. Nĩ mweri 2? Mweri 1? Nĩ mweri 2? Acha Sunday ya mweri 3. Monthly prayers nĩ mweri 1? Mweri 2? Sunday nĩ mweri nĩ mweri 4. Koguo youth itu ma pito record mugakorwo no tungata mweri 4 niguo mugakorwo mutungatire Ngai, mwambararie rĩtwa rĩa Ngai. Ninyu mugakorwo kuma themwe cia rũcinĩ mwambĩrĩrie na mũtikamake. Ona uga Daniel niwe ũratũmirwo Misiri, ndũkamake. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũkocoga kana ũrĩa ũtũrutaga nĩ ũmwe tu, Holy Spirit. Ucio niguo wĩra wake. Kwa hivyo usijali hata kama utakosea. Tuko hapa kuundwa, kutengenezwa, kufunzwa, kwa sababu Mungu anajua kwamba ametuandalia makuu siku yake, na nyinyi ndio mtakaoongoza siku ya kesho. Kwa hivyo tusipowapa nafasi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu dakika hii na wakati huu, ni wakati mwingine mgani? Kwa hivyo Sunday ya tarehe 4 mkumbuke ni nyinyi mtakuwa na service kutoka asubuhi kwenda mpaka wakati tutakapomalizia kila kitu. Na kama ni touga hedio touga ne wana youth, kuna ginya Sunday school. Walimu wenye watakuwa kwa Sunday school ni wana youth, wenye watakuwa kwa teens ni wana youth, wengine wako hapa kwa ibada. Tukisema ni wazee, athuria mo magakorwo thĩinĩ wa Sunday school, amwe kũrĩ teens, oguo ginya kũrĩkĩrĩria. Koguo touga nĩ mũthenya ũcio andũ othe service Sunday yoyothe
iratungatwo ni aria maratungata muthenya ucio ni mwanyita koguo Ngai amwike wega na Ngai amurathime. Ndahitha wana yuthe itu thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru. Thank you ni urateithiria wa bishop araturekereria ihinda ria gutungata na raga ya mawira urogocana wa barario ona ithe twahitukiirio kuri youth ino miaka ino no moite tutionire chance ya gutungata tugatungata ukuru-ini witu twagucokeria ngatho ni youth itu. Ndahitha na kiana ire twe thakame-ini ya Jesu Kristo na ndaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru iguru riao na ciana citu itikura ne ngitire ne ndeithie ne menyerere thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Mahurira iruhi rwega. Haya, imbieni Mungu wimbo moja, mkitaka ya makinya, mkitaka ya kuimba na mdomo ni sawa, chaguo ni lenyu. Mary wenyitanirie ndutuheage rwimbo. Ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, wasukuma pamoja, mwanake ndi munene. Wana youth enye wana youth othe mutikainuke mutigo to discuss. Amen. Roho wagu ya umume thiini wanyu. Amen, amen. Ugai marathimo ni Ngai na Ngai witu ameke wega. Koguo Sunday mweri cigana ni magatungata mweri cigana ai mweri 4 ithe tiguo na Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku. Ngwendaga tumia aria othe mari guku na ni ahiku moke haha nigetha tumahe chance yo nao matikana uge ni twama kirege tumadigithukanie single parents na atumia aria ahiku nigetha hagie na wiyathi na hagie na gikeno na hagie na kuigane na kuiganira mwathani arogocwo. Koguo Ngai witu ni mutugi ukai atumia othe ni inyu njetereire muke mukimenyega Sunday yanyu ya gutungata ni iriko 11 kana 18. Oh. Mutiko mahorera ruhe niki muramaiguira wiru. Nyina njeri tuhe rwimbo nigetho tige kurakara korakarite. Oh. Na no mume na rwitwa rianyu tariu atumia ya mego kanitha-ini aria hiku mume na rwitwa. Single parents mume na ritwa, athuri ni mume na ritwa rianyu na youth maume na ritwa uria muriendaga kwiyita nigetha muhe Peterson. Nawe Pastor Daniel ithe duranyita maundu mothe ukuhura thimu wae maritwa macio mothe hurire pastor waku ithe tuwe munene waku ini nigetha umutaririe maundu macio mothe maria mothe twabanga ukai haha mbere tige wikara na hau ukai haha mbere kai muretigira thuri anyu matikamuone kai mutigire mwa mahura mutigiuke haha mbere rugamai ona haha mbere ona aria me mwena uria wao ru ni mwebanga wega keinire Ngai rwimbo na muthonga thonge mbere mutikahinyane muno.
Ndathitha atumia aya na thakame ya Jesu Kristo, na ndaria kirathimo iguru riao, ndaria kirathimo iguru rigia athuri ao, ndaria kirathimo iguru rigia ona ciana ciao, magitire marithie mamenyerere ni tondu wi Ngai. Utugi waku na wega waku na tha ciaku irotwarana hamwe nao. Ngai mutura mwiro turo marithietie cieni-inĩ iria irurite, omanyuithagio ngurumo-inĩ cia mai maria mena uhuruko. Wega waku no tugi waku utwarane hamwe nao, no turio matirire githithi giatha no monekanire thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Merei marathimwo ni Ngai. Kai mwagethii mutamenyete niri muratungata, mugatungata ri Sunday ya mweri ki? Mweri wa ki? Ate ni Sunday ya mweri? Ndore yo haha mutigake igukirwa. Tugire wazee maratungata mwe Sunday riku? Sunday riku? Sunday. Sunday ya? Oh, ni ndi mweri wetano. Oh, mweri wetandatu. Wazee maratungata? Mweri wetano. Haya, ashege tuga ni magatungata Sunday ya mweri nya. Single parents, eh? Oh, youths ni mweri? Wazee andu na inyu murahingisha. Wazee ni Sunday nweroka ya mweri 29. Ehe. Why inyu no mudie ni kiria. Ya azeni ni Sunday yake 21st. Kogwo vijana magatungata Sunday ya 28. Vijana ni youth. Oh, single parent 28. Wow, single parent 28. Kuma hautothi kore youth magatungata mweri nya, na inyu mutungata mweri 11. Mweri 11 niguo mugatungata. Ngai amurathime na muonekanire. Nyina Njeri ni ndakunengera atumia aya, ikira nyina Njeri uguo. Kogwo ni inyu mukuma na ritwa mugucemania hamwe arikia, na ni ndikuragia uhoro wa atumia aya. Haria Cornelia ni muigua atumia mucemanie ha na mutikaremere nyina Njeri. No igua kana ni mukurema? Ngai amutongorie na mwike wega. Thank you. Mahorera irohe magiikara thi. Ngai witu amurathime. Peterson onore athi ni ugutuhe timetable ya andu acio na makuhe maritwa, anene ao ni mekumuhe maritwa maria megukorwo mena mo muthenya wa umuthi. Kogwo make sure nuonana na athuri, nuonana athuri tugire no uramarugamirira. No we hau hathuri dina maheitha wakarecho ndukirugamiria athuri acio. Muhurira irohero wega. Kogwo ni mugutuhe maritwa na Ngai amurathime na mwike wega na amurwire. Ni turi na atumia ndigwa guku na athuri ndigwa, na muthuri wa ndigwa na mutumia wa ndigwa ni maheanitwo miaka. Ni miaka igana? 60 ile tiguo. Kogwo korwo matikinyitie miaka yo tutiri na atumia ndigwa aria me guku metagwo mutumia ukwireirwo ni muthuri, nake muthuri wi guku na ndakinyitie miaka 60 etagwo muthuri ukwireirwo ni mutumia. Kogwo acio mabati go join kiama gia singles. Mwathani arogocwo. Uguo niguo maandiko moigaga, tondu mutumia ucio kana muthuri ni ahetwo ni rutha ni maandiko, angienda no ahike ringi, no akiria miaka 60 da gwagituika ndikiu kana niguo. No riri a miaka 60 niyo marehe, kuma miaka 60 niyo mararehe maundu. Twi thiini wa kiugo kia Ngai. Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku. Karibu sana thiini wa Theophilus Church itura ria 44. Na Ngai witu ni mutugi. Tutire na wa pastor nini gutuma undu miro jokende munyitirire. Tukorwo na wa pastor etagwo Pastor Monica Nyambura, reke to aru muthuri wake arugamia tugeithie nigetha twitire cai. Na watwitira no guthi tuguthie tha ici ithui tuikaraga twetereire gwitwo, no guthi tuguthi rugama nigetha tugeithie ithe wa Karecho we na prophetess Deborah. Wow, ni ithe wa tuiretu. Wow.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Cyrus Mwangi ama Baba Richo ama Baba Debora wa Jiro. Nimezaliwa mamangu, nasikia nimefurahia sana. Amen. So, chai ni mingi, siku ndio nitampatia next Sunday. Si leo, nitampatia next Sunday siku yenye mtakuja chai, si ndio? Nasikia mama amesema ati mmejitayarisha sana. Situ nataka saa hizi. Kwa ndauga ni umuthi tukumania na inyuo, ti umuthi. Next Sunday niguo goka na report jiganu. Kwa na next Sunday kwa goka na report. Sunday niguo goka na report jiganu kuma kwe my pastor. Also ni mutumia wakwa na no my pastor koguo. No nginya ndorane na uria aranjira. Koguo ndathia he muthenya niguo goka Sunday ndimwire saidero ni muthenya fulani. Thank you muno, turakenera Ngai ni gukorwo ndanakorwo ina ini complication ya labor ward. Ngai aramuteithia ro wega na tunashukuru kwa kila jambo, si ndio? Na I think leo ni siku ya mama. Happy Mother's Day wale wako huko. Asante. Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Thank you mom. Amen. Thank you. Ngai ya murathime na mwike wega. Ngai ni amuteithirie mathie thibitari ndaikarire. No kana kauga tingira ikarire. Ithe mutiona uria gainagio haha. Ne ndamwirie Mrs. Matheli. Ucio na ndanathi ndari pain araiguire. Arathiri agite kana. Ndiramura kau na gatingira ikarire nda ni karanogete. Tondu kana kau karaiona ndiuga agetwo ni tondu arari mundu wa gikeno guguthekerera aguthekagirira biu. Koguo Ngai witu ni mutugina ni mutheru na tugakahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu Ngai ni mwega. Noko tutingithie tugathiririe na hinya nigetha tuone kana akahota gutheka. Sunday ni tugagutuma kuo kana tutigoka na mbia cia kugura mahindi mathubithi tiguo no tutigatuma ithakaritwo. Acha tugatuma Mrs. Matheri niwe tugatuma githe tiguo. Koguo Sunday goka na mbia cia gathubu tiguthi tugathie gutumana tugatumana mahindi mathie agie hinya riria tugathie nigetha aturugire tugie na hinya tugathiriria ena hinya wa kuruga nigetha Ngai witu ni mwihokeku na ithu tumutumanire mahindi mbere. Koguo Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku. Ndenda ndiaririkani hare ni treasure turihe horo tutirihite horo ya kanitha na ni thaa cigana yatigia ni thaa 6:29. Koguo ni ihinda ria kuriha hall ya kanitha rehe mbia oguo muguthekaga. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, ayana kila mtu atatoa nyewe siku hii. Haya reke matahingurira murango macirehe haha hau matiguka ukaoe haha marehe anga kunengereria makurehe nginya haha ukainginya haha na mutigatire mukiruta iratu ni mukugura thabuni wa guthambia mugeka. Haya George Kerry tutindikire kiria giki koguo ni inyuje phone number mukuhuthira namba yakwa ngoro ndi mwihokeku ni nginyagia George ni nginyagia ciothe nginya ciakwa ni muthia nacio. Mary wa boy mwathani arokurathima na Ngai agwike wega. Rehe ciaku tamburukitie ndugetigire kiria Ngai akuhete nikio kiri giaku. Taru nie ndire na no ngo ndire na cash no ni ngukiruta na thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0721237982. Turehe utamburukitie muciko njurite wega cigirire ha kirikaniro-ini akiri Ngai urahothera. Mwathani arotuteithia na Ngai atwike wega. Uka Pastor Daniel tuikare nawe haha nigetha undeithie gucioya. Sasa mama uko poa. Thank you Ngai akurathime agwike wega cigirire hau Bible-ini. Ni ngatho muno makiria Ngai akurathime na agwike wega. Ni ngatho muno makiria. Wow, God bless you. No karehe ukiaragia uga Ngai ici ni cia hall. Ndirariha mugunda wakwa, ndirariha broti yakwa. Ngai uhere family yakwa ha guikara. To kuriha hall ya kanitha mundu akoragwo agitia mugunda wake ukera Ngai ri ni igongona. Rathima wiro wa moko makwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We muhinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite
muthondekete ukandura ukandua Ngai ukire ongena ndagwita wi muhinyi wi muthondeki wi mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite ni uthondekete ukandura ukandua Ngai ukire ongena Wemombi wariumba niguo ndagutua ni uhihinyite ni uthondekete ukandura ukandua Ngai ukire ongena Ngai ni hari njira ngiugeragia mundu ine irenda Tondore mori Ngai na muthondeki ohihinyago gatigerera nindagirira ndagwita wi muhihinyi wi muthondeki wi mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite Amen. Thank you, Pastor Daniel. Nianeana ugucigirira hau metha-ini mugucitarira hau metha-ini ndona turenda gutarira hau thi ke tucitarire metha-ini pastor ka nitukehera mbio mbio mwathani arogocwo koguo irocio ngerathimo ni Ngai nikirierutira koguo aria matwiroreire turari ha holi itu na tukoragwo tukiruta mweri mbeca cia ciringi 50,000 cia kuriha kiria giki gia kanitha tukiriha kanitha na tucokoragwo tukiruta cia mahuthiro ciothe cigoka cirutaga 100 rimwe na nicio twaruta kanitha na no tweteire koguo aria mari TV-ini namba iria turahuthira ni namba yakwa muira turi heyo ya kanitha 0721237982 0721237982 Ngai witu amurathime na mwike wega ndiona Rachel Chege Ngai akurathime James Njoroge Ngai akurathime mundu gwitu atia Malthang'ang'a Ngai akurathime Stanley Jerry ona wija wa bururi Ngai akurathime Frank Kinothia Ngai akurathime ona wija wa bururi haya mundu gwitu na Hashon Nyambura Ngai akurathime ni ngatho ni pro haya unginake atuma kuhetukira Cooperative Bank Ngai akurathime ni cia kinyo wega Recho Nyuto Ngai akurathime na gwike wega mutiko mahurira ruhe Sara Magoya Ngai akurathime ucio no mushirika witu ne guku Rosemary Maina Ngai akurathime Anwa Goi rathimo ni Ngai uginake gwito Mary Kadonyo asante Ngai akurathime na gwike wega ni ngatho mundu uginake gwito Gladys Jerry Ngai akurathime Grace Loman Ngai akurathime wa Australia besha ciaku ni cia kinya Ngai agwike wega Regina Muteti Ngai akurathime na gwike wega Sara Susan Jora kana waithira wa Jora Ngai akurathime na gwike wega Joseph Maina Ngai akurathime na gwike wega James Mwangi Ngai akurathime uginake ne mundu gwitwo atia ino ritwa ndihete no ni cia kinyo wega we watuma na mweno ucio watuma Ngai akurathime na gwike wega uginake ni Simon Weru Ngai akurathime Masi Mwangi ni cia kinya Ngai akurathime Karo Murugi Ngai akurathime na gwike wega Jacinta Jerry Ngai akurathime Peterson Wairimo ni woyo iha munene witu wa Theophilus Ngai akurathime haya Mwaura Ngai akurathime Helen Mwihaki Ngai akurathime George Kierie ni cia kinya ni treasurer witu guku ni woyo Ngai akurathime Jacqueline Nyawera Ngai akurathime ni cia kinyo wega Gertrude Priscilla Ngai akurathime na gwike wega we US ni cia kinyo wega Ngai witu arokurwirira kuhithe na gwike wega turahoyo ciringi 100 Elizabeth Ng'ang'a
nĩ ciakinya. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tabitha Jenga, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Masi Wamboi, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Sara Kimani, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mary Ngigi, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Evelyn Karemi, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Esther Mwangi, Ngai akũrathime. Masi Wawĩra, Ngai akũrathime na gwĩke wega. James Gathogo, ona we rathimwo nĩ Ngai na Ngai agwĩke wega. Tũgacokia ngatho. Jane Megishi, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Koguo tũrathiĩ na mbere kũhoya. Ona Mary Kĩmotho, nokorwo ndikũhota gũthiĩ cithoma ciothe, tũrahoya mbeca cia kũrĩha kanitha ũyũ. Nĩ ũrathimagwo nĩ Theophilus Television, nĩ ũkaga ũkagwatanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Koguo nĩ tũrĩhaga kanitha ũyũ na tũrĩ acerere, no tũtirandũrĩtwo. Mũtumia ũcio ndatũrandũrĩte na ndarĩ anandũra. Koguo no nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩhĩte, no tũtirĩhĩte. Tũrĩhaga ciringi 50,000. Koguo Ngai witũ akũrathime na iria ingĩ tũkorwo tũkĩhũthĩra thĩinĩ wa kanitha. Na nĩ tũrĩ andũ a wĩra marutaga gũkũ, nĩ tũrĩ thitima tũrĩhaga, na andũ aingĩ matiũĩ nĩ tũbuĩlaga rĩrĩa tarĩu tũrĩa tũrekĩra kĩgongona gĩa ũthingu tũtihũthagĩra thitima, tũhũthagĩra generator tondũ wa thitima kũra. Koguo tũkorwo tũkĩhũthĩra na generator nyuaga maguta maingĩ mũno. Koguo Amos Ngigi, Ngai akũrathime. Mũndũ gwĩtwo nĩ mwarĩkia gũtara njeteire mũnjĩre. Samuel Mũgweru, Ngai akũrathime. Catherine Mũngai, Ngai akũrathime. Emily Njagi, Ngai akũrathime. Cio nĩ Njeri na nĩ njũĩ nĩ mũcirika witũ wa gũkũ. Irene Njoroge, Ngai akũrathime. Lois Njoroge, Ngai akũrathime. Mary Kimotho, Ngai akũrathime. Ngai amwĩke wega na mũrũĩrĩre. Jane Muremi, Ngai akũrathime. Grace Remi, Ngai akũrathime. Benson Mwangi, Ngai akũrathime. Mary Shuburi, nĩguo ndikandare pronounce wega. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tweteire ithabu rĩanyu, ũkaina microphone yanyu nĩgetha mũtarĩrie kanitha. Haya, Beth Gateri kuma bũrũri wa US, nĩ ndamũkĩra ciaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega na arocokia kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Alice Mukami kuma bũrũri wa US, nĩ ndamũkĩra ciaku. Ngai akũrathime. Grace Jerry, nĩ ndamũkĩra ciaku nawe. Ngai akũrathime. Ngai twakumio. Amen. Ngai twakumio rĩngĩ. Gĩkamererũrio na kũu. Nĩ tũracoka mũhuko rĩngĩ. Haya, nginya mwamaka. Tondũ mũraririkana ndirutĩte ciakwa. Tuona 15,370. Nĩ marehe ikinye 20. Gĩũkĩrai mũrehe. Pastor Daniel na ithe wa Karecho, mwĩna thĩna mũingĩ rehei. Ndĩrĩambagĩrie na inyuĩ. Helen nĩ nguonire na microphone rũcinĩ ũkĩhoya. Rehe. Kezi hivi ndikũiguire ũkĩina rũcinĩ. Meri uma kwa backup mina Anisha. Devi, rehe nĩgetha irĩtu muone nĩ ũrutaga. Ndũgũtie mũirĩtu ũngĩkũru ũngĩenda ũhoro waku ũtarutaga. Rehe kĩndũ. Ona Pastor Daniel rũcinĩ atuhunjĩria ũhoro wa kũnyũrũria wĩra wa Ngai. Wow. Thĩinĩ wa ndari. Kiugo kĩu nĩ kĩneneheire. Ndari cigana? Ndari 16. Ũhoro wa Dathani na Kora. Nĩ gũkĩrĩra mokĩrĩire wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai. Koguo rĩngĩ no ũkorwo nĩ ũrokĩrĩra na mbia ciaku wĩra wa Ngai. Ngai tũnyatũteithie. Amen. Ona Wednesday Bishop nyatũbundithirie ũhoro wa kiugo thĩinĩ wa kũgũrĩrwo 13. Ũhoro wa nyamũ ĩrĩa yokire kũruma, yarĩ na mĩtwe 10, yarumaga ĩna kĩrumi gĩa kũruma Ngai. No tũkorwo nĩ tũraruma Ngai na mbeca citũ. No tũkorwo nĩ tũranyũrũria wĩra wa Ngai na mbeca citũ. Tondũ rĩrĩa tũrehe rohoro, ũkarehe mbeca iria ũtangĩrĩha nyũmba yaku, nĩ kũruma Ngai. Tondũ gũtirĩ nyũmba ya 50, gũtirĩ nyũmba ya 500, na gũtirĩ nyũmba ya 1000. Ithuĩ tũrĩhaga nyũmba kuma 1,500 gũthiĩ na igũrũ. Ngai witũ atũteithie. Amen. Haya, tini ndaiga ciugo icio nĩ treasurer witũ wa Theophilus 44 na ngaciĩkĩra hinya. Nĩ wega kwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ wega gũkorwo ũkĩrutĩra. John Metho, nĩ ndamũkĩra ciaku, ona ni cia njerũ ciaku nĩ ciakinya.
Ngai akũrathime. Ann Mwaura, ciaku nĩ ciakinya. Ngai akũrathime. Rosemary Rutere, ciaku nĩ ciakinya. Helen Mwangi, ciaku nĩ ciakinya. Nĩ ngatho mũno makĩria. Na Grace Jerry. Namba itũ ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 0721 237 982 0721 237 982. Irehaga rĩtwa Rachel Kuria, Rachel wa Kuria kana Rachel Kuria. Iyo nĩyo yakwa. Mũndũ gwĩtwo Margaret Kimani, nĩ ndamũkĩra ciaku. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na no twetereire cihinge na ikinyanĩre, na nĩ njũĩ Ngai ena hinya. Kezia Karanja, nĩ ndona ciaku. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Monica Njenga, nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ ndona ciaku. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Cecilia Gitari, nĩ ndona ciaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngatho mũno makĩria. Inyuĩ no mwende kanitha ũkorwo wĩ mũhinge? No mwende mũke Sunday kanitha wĩ mũhinge? Ni ndũkĩrehe kĩrĩa Ngai akũhete. Jacinta Kairo, nĩ ngatho. Lea Jatha, nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Maria Miringo, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngatho mũno makĩria. Haya, George Kerry nĩ ũranio hau nĩ Mary. Haya, mũndũ gwĩtwo George Thiongo, asante. Ngai akũrathime. Beth Gure, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩrutĩri waku. Ngai witũ arokũrathima. Mary Macheru, Ngai akũrathime. Ndamũkĩra ciaku Mary wa Mbui, asante. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mũira Matare, nĩgetha tũkorwo twarĩkĩrĩria kĩrĩa Ngai ekũheana nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake no nene wake. Teresia Kamau, nĩ njũĩ tũtirĩ twarĩha holo. Nĩ rita rĩa kaigana, nĩ rĩa gatatũ kuma rĩrĩa mũrambirie kũrĩha? Nĩ kana Dithemba? Nĩ mũgeretie mĩeri ĩyo nĩ mĩingĩ mũkĩrĩha. Ngai amũrathime. Tũratũire tũrĩhaga, rĩu tũkiuga nĩ ihinda rĩega na inyuĩ mũkue mũrigo ũcio. Patrick Masharia, ciaku nĩ ciakinyanĩra wega. Ngai akũrathime. Keno nĩgetha mone nĩ cigana, no korwo tũtikuonera nĩ cigana. Treasurer na assistant wake mone nĩ mbeca cigana ci hau, and then nĩgetha nĩ ngũkĩmatũmĩra nĩgetha meke mathabu mao. George Kerry, ngwendaga woe mathabu mothe nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya andũ a wĩra marĩhagwo cigana, thitima ĩhũthagĩra mbeca cigana, generator ĩhũthagĩra mbeca cigana. Rĩu tondũ pastor witũ Elive ũtige warĩha maũndũ macio mothe. Ciaga kũigana mũrĩega, ithuĩ twamũthurire mũtuĩke matreasurer. Ciaga kũigana mũtigatũnogie, nĩ inyuĩ mũkuongerera. Kana tiguo merai marathimwo nĩ Ngai, na Ngai ameke wega. Amen. Ngai witũ nĩ mũtugi. Tũrore kiugo kĩa Ngai. Nĩ ciakinya ciao, ciakinya cigana? 18. Mwatũhe 18,000 na cigana? Ciao cioka 18,000 na cigana? 18,000 na mwana merĩ ma 20. Wĩhũrĩre rũhĩ rwega, ndũhũre na hinya wega, wĩre Ngai kĩu nĩkĩo ndeka atĩa. Kaba kũheana kuma ũriku-inĩ wa ngoro gũkĩra kũheana nĩgetha andũ mone. Koguo kanitha wa online na kanitha wa television, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ wĩrutĩri wanyu, nĩ watoria ngoro citũ na mwakorwo mũgĩtũhe kĩrĩa mwatũhe. Ngai aromũrathima. Esther Wanjikũ, no ciaku no ciaingĩra. Margaret Kimani, ciaku ndona no ciaingĩra. Ngai amũrathime. James Kamau, Ngai amũrathime mũno mũno makĩria. Tũtirĩ na ciugo njiganu cia kũmwĩra, no kuga tu ithe witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ arocokia kĩndũ na kĩngĩ. Ithabu nĩ rĩarĩkĩrĩra o wega, nĩ sawa. Koguo ũngĩathio nacio nĩgetha ũcige, nĩgetha ngũtũmĩre kona. Arĩa othe merutĩra ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matuge, mareithie, magitĩre, no mamenyerere, no mamenyerere. Ndathĩrĩrio ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai, ũnene wa Ngai. Andũ aya merutĩra kĩrĩa menakĩo, ona kũrĩ na ũritũ ũrĩa wothe ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ yothe. Andũ aya nĩ merutĩra mbia ciao, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũroiga tũtikaheneke ngoro. Mũndũ arĩhandaga, arĩgethaga kĩrĩa handa.
nĩ mahanda Ngai maririkane. Ihoya rĩakwa in 2023 nĩ andũ aya Ngai ũmarathime na broti ciao na mĩgũnda na nyũmba ciao make nĩgetha maikarage kwao mĩciĩ. Rĩu no rĩ ihoya rĩakwa, andũ akwa maumie ũkombori-inĩ wa manyũmba, ũmatue aikaria mĩciĩ yao. O ũguo waciarire gwa Ibrahimu nditigĩte gũkũhoya ũguo. Waciarire gwa Ibrahimu mũciĩ, ndwathire thĩinĩ wa mũkomboro, wathire gwa Ibrahimu mũciĩ. Ngai wa Genesis 18 warĩire ng'ombe yoimĩte rũru-inĩ rwa Ibrahimu, wanyuire iria rĩoimĩte ng'ombe-inĩ cia Ibrahimu, nginya ũgĩthondekirwo yogurt yoimĩte iria-inĩ rĩa ng'ombe cia Abraham, wakimĩirwo mũtu nĩ Sara ngano ĩrĩa magethete mũgũnda wao. Ngai ũcio nĩwe tũrenda, tũhe mĩgũnda, tũhe mahiũ, no tũhe mĩciĩ itũ. No toguo Abraham atuĩte mũciĩ wake kĩgongona, ũguo noguo tũrĩtuaga mĩciĩ itũ kĩgongona. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, nĩ ndakũhoya tu wĩigue na ũhingie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndathimĩra athuri aya, ndathimĩra atumia aya, ndathimĩra anake aya, na ũndathimĩra airĩtu aya. Ũtũme ciana ici tondũ nĩ ciaku, ũtũme makuone. Habakuku aroigire rirũkie mawĩko maku matukũ-inĩ makwa matanathira. Andũ aya reke makũrahe na tũnua twao, makũgoce na tũnua twao, mauge nĩ makuonete o enyewe, marute wĩira kuma ngoro-inĩ ciao. Ũguo tu noguo ndahoya, ndakũgatha na ndakũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime nĩ wĩrutĩri ũcio, ti ũndũ mũnini gũkorwo kĩruta kĩrĩa waruta. Ithe witũ arokuonekanĩra na arokũrĩithia na kũmenyagĩrĩre ndĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, aretĩkĩrwaga e muoyo na kĩare gwaikio nyũmba cia rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni irĩma-inĩ. Amen. Ndĩ thĩinĩ wa Thimo, korwo nĩ ũgũrĩtie Thimo 19. Thimo nĩ Gĩkũyũ, kwa Kiswahili ni mithali, kwa Kiingereza ni proverb. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Thimo nĩ 789 781 Bible ĩrĩa ndĩ nayo. Okorwo nĩ wahota kũguũria Thimo, ibuku rĩa Thimo 18, Thimo 18 nĩho tũrathoma. Kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo gĩkaiga rũciinĩ. Ndauga 19 sorry 19. Thimo 19 atĩ maandĩko makoiga Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca. Kiugo gĩkĩ watũhe nĩ gĩaku na ndũkareke ndĩgĩtaũre na mwĩrĩ na thakame. Ndũkareke gĩkorwo nĩ gĩa kũrongoreria kũhũra mũndũ kana gũcinũra mũndũ. Reke gĩgũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Maandĩko makoiga kabagĩa
iria ithiaga na mithire yayo migima gukira mundu wa miromo mihotomu no irarikire kaiga no kirimo ati kabangia iria ithiaga na mithire yayo migima gukira mundu wa miromo mihotomu na no kirimo ino ngia no ngia ungeigua ngia ikiringithanio na kirimo ngia ni mundu tari kindu gio giothe na nikio ngwiraga gicunji kinene gia bururi wa Kenya turi athini tutiri ngia ngia ndakoragwo na handu ha gukoma ngia ndari gia kuria kana gia kunywa koguo riria ureita ngia wiciragie muno ngia ndari ki kana ki yani ngia aonaga kirio na tha icia kare hatari undu ngietereire rucio ngia ndari handu ha kuroka mwathani arotuteithie toguo tuonaga bururi wa Kenya kwina street children acio neo ngia matire kwao matire gwa guikara makomaga street-ini no muthini ni ukoraga ena waru ena mboga ndari na ngo muthini ni ari kindu kimwe akaga giki ni mwanyita to differentiate gatagataini kagia na thini na ngikora igwe Biblia yugaga Ngai ni ari ruo na andu aria maherithagia ngia ciake na thini andu acieri Ngai ni amacokagira muno ngia na thini koguo muthini nikio wiguaga bururi wa Kenya twiraga leaders aitu tuthondekere ivaravara nigetha tuhote kumeria irio citu tondu tukoragwo turi athini twina irio mboga varavara igathuka tukaremwo gwa kumeria irio kana ringi kwaya gukorwo ukaigua thini ya bururi wa Kenya moigaga indwe tutire na bata na mbeca cia nyuna ke tuguithirie ifataraitha na mbegu tuhande koguo gicunji kinene gia bururi wa Kenya turi athini tutire ngia koguo riria ngia iragiregerekanio na kirimo Ngai akarora kona ngino tondu mundu ucio wi street-ini ndari kundu akoragwo na TV yake igite kana giti ni wonaga taru ungithi farafara ni farafara ndihani ino ya kumanjathaini hari andu makomaga mejete kimungu makomaga hau rungu ni wega rimwe ukarugamaga kumahariria ungithi hau hwa-ini kana utuku umariria ni ukumakora ukagutha ni nani nilikuwa nataka kuongea nawe wone mejete varavara rungu makomaga ku na gutire mundu na akora mahetukaga hau gukoragirwo andu hau acio matihutagio mundu cio ndari gwa gukoma ndangihota gukombora nyumba to ndari kindu ndari ciringi nikio wonaga matire irio mathiaga thiini wa pipa-ini kurogota irio marie na itimathukagira nawe ungihitio ri irio cina kamuruki kanini tu ndane yambiriria no matire thina niki ni gutondu icingia ituragio ni Ngai mwathani arogoco koguo ati kabangi iyo ina mithire yayo migima gukira mundu wa miromo mihotomu akero no takirimo mundu wina miromo mihotomu ni akiritwo ni ngia na mundu wina miromo mihotomu athiaga gwake akomaga gwake ariaga gwake anyuaga gwake na ni arokaga wira miromo mihotomu koguo muthenyu umuthi kiumia giki no nyende turuirire tonua twitu miromo nino ni kanua turuirire kanua gaitu tugitire kanua gaitu tondu korwo hikindu kiratuma Ngai age gutucokeria na gutwarana hamwe na ithuĩ na gututwara ngathi wengi ni miromo mihotomu tondu guku o haha ni ugucemania na muromo mihotomu uigwa muromo muhotomu ukagukwira atiri oi ni twathoma kanitha wega uigwa kwira atiri na riri na Rachel acenjetie ni ukuona ndanatwira ni mbeca cigana ci thimu-ini tondu eno kora miromo mihotomu mbeca icio
o amonirie ni kieregire kwanirira niki na ti ciake miromo mihotomu igakinyira no cio ngina ndauma no ndu ngoro nake akaiga kaniguo niguo ucio ngina akauga ati ona wang'ania kunjiraga atiriri Recho ndanatwira ni mbeca cigana cithire ku na citumenyire ni mbeca cigana irutirwo mbeca citurenda gwika atia na cianyu ni ndamwira ni cigana ciarata akwa nicio itana tondu ni kana tiguo Mrs Matheri murakinyira ciarata akwa murenda kumenya ciuma cigana na we ndukauge na George ndukauge na ndukere nginya Triza koguo miromo mihoto mundu no ime hakauge undu wothe ndari undu atangiuga mwathani arotuteithia koguo Ngai witu tuteithie muno makiria miromo mihoto mugutiri undu atangiuga ona no urigo Pastor Monica araciarire na miaka 42 agithiko kai miaka wengi arekaga atia miromo na nima ona hindi ona thate ndekite atia ona miaka 30 ndakinyetie miromo mihoto mugutiri undu atangiuga koguo ni hinda ria kurutira wira ni ndirahoya Ngai andeithie gaka ndikarutire wira ndigutwika mundu agikorwo gia ironeka maitho-ini ma Ngai ya bata gukira mundu mwerekeru mundu mugima wina miromo mihotomu taru no ikarite ro hau he mundu ndekwaga kaundu miromo mihotomu ndagaga kauru gagwika mwathani arotuteithia Ngai witu aturirikane tondu muromo muhotomu etagirira aingire gwaku ndari kauru ndakuaga kawega akuaga kauru roirira kanua gaku rora kanua gaku tutihanaine kanitha ino na reketigaga nui kimuromo giki no ungenda gitikahotomie maundu no kiage kuhotomia no ungenda kihotomie maundu no kiage no kihotomie mwathani arotuteithia taru no ukuigwa nikio ndagayania tumia hiku muikare mwena ucio moragie cia thuria nyumwe ika ukuigwa mutumia muhiku kiuma kiama-ini kiu agioka gwa single mother guthuthuria nigetha thie ugie atiriri taru single mother nduri na right ya kumara tiri amoni arugamite na mundu rume ihinda-ini riake angenda kuhika no wahike koguo wi tondu wi mutumia no wagire muthuri tumia nikio itagwo mutu mi tumia kanua no wahikire concentrate na muthuri waku nikio ndamuiga kiama-ini kiu mwaragie riu icio na wa single mother muikare muri single mother tiga guikia ritho kwene uri ononire muthuri ni Ngai tu ndoraga figa ere yake ngamuiguira tha ikara na figa yaku 8 tiga miromo mihoto ni twagayanio tiga guthi kwenjeja cia yuthi tigana nao wari hau no wanamirwo kuhanda uiritu waku wari hau no wanamirwo kuhanda wanake waku wachana nao ciana cirarwa bara nene muno cihinda-ini riritu na guku ciragucio ni kigongona kia gayism na guku kigongona kia lesbianism thutha makagucio ni masturbation mbere tucucu tumarorete na tuguka ciana ici cina ihinda riritu muno koguo tha ici gwikira mwanake waku stress na muiritu marangierera ihinda-ini riritu tondu tukuna muthenya arume matwikite ma seducer mara seduce ciana citu na magatwika ma humanizer waga kurora miromo yaku ni ukuhotomia maundu maingi koguo ni ihinda ria mundu eriere wathikia maini gia single mother riu thie wina mithiire na miromo itari mihotomu ndathie gwaka singles aria turi wenzetu tumaniririe tutiranirire na waya angi matiranire na waya angi matiranire koguo ati kuherethu kana mwandiki wa thavuri arora uire kabangia iria thiaga na mithiire yayo migima gukira mundu wa miromo na no kilimo mundu wa miromo mihotomu arero na no kilimo koguo miromo itu ndigatwike ya guthukia itwike ya gwaka itwike ya gutiririra itwike ya guthondeka wiriragirie tondu mundu ni akonania ndagika ya muthia
ni ukonania wira wa nyinyi waku kuri andu matakari kindu makonania. Imagine twetereirwo spiritually tuciare, ni ukarorwo thutha iguru tondu ni Ngai wa history. Nikio uraigua kuma Genesis aratutariria Ngai ndehingicaga tugoka nginya Revelation. Koguo nawe ni ukarorwo hari one history yake yukite atia niki wakire. Uri wagia miromo mihotomu ugakana keri ugakairetu ri ugakatumia ri na thuri. Na wewe wa miromo mihotomu wona mundu marugama na mutumia ng'ania ndionire ng'ania na muthuri wako. Taru Peterson yoni ahikanetie nena ciana igiri. No umakore makieria na Ruth Kimani. Ruth Kimani ni muhiku nena ciana igiri. Mundu ume haha ethane na namba ya Kimani ucio mutumia murore wega atwikire mu mara ya kanitha-ini. Ndiamonire na Peterson na ni makweri ni maronekire no nduikiria mararagia wira miromo mihotomu ihorithitie andu aingi membirira yuragitie andu aingi membirira. So ni ihinda riega, may the Almighty God atutethie turutire wira tunua tutu. Nigio Daudi akirire amenye na miromo mihotomu akiuga ni gwathamia njathamitie kanua gakwa Ngai nawe ukaihurererie. Koguo ni ihinda ria gwakana no umenye Ngai etereire muti uraciara matunda. Tuinaga rwimbo tukauga ciarai matunda matunda me murio ni matunda mega matunda me muoyo hujeria ya andu othe aria matari maigua oro yo ama niguo mawitikie. Mwathani arogoco. Verses 2 nigetha ndikiririe kaiga atiriri. Ningi ngoro kwenda undu itari no menyi ti wega. Muhiki maguru ni kuhitia ahitagia atia twira atia. Ningi ngoro kwenda kwenda undu itari no menyi ti wega. Muhiki maguru ni kuhitia ahitagia njuru. Mundu urero hikaga maguru niki Ngai aroiga atiriri ni kuri maundu matandatu mathuirwo ni Ngai ona ngoro yake yonaga mema gigi ni maguru matenyagirira uru. Mundu tenyagire maguru maya muhiki maguru ni kuhitia hitagia njira. Mundu hikaga gutenyeri undu nikio uraigua kiugo kiroiga kuma haria ngoro kwenda undu itari no menyiti wega. Kwendega gukinyagia uhoro utamenyetie nima kana tiguo. Ugithoma proverb ino yothe 19 wina roho mutheru ni ukuigua ni rurimi ruru rurariririo ni kanua ati ngoro ingienda undu itari no menyi ti wega. Ngoro ingienda guthuthuria kana gukinyagia uhoro itamenyete uhoro waguo ti wega. Mwathani arogoco. Ngeithiria mundu na muriganitie nake mwire Ngai arotuteithia na Ngai aturwirire nigetha riri ngoro citu ciki atia ikorogotana ari undu aba umenye utana ugondo aba umenye utana ari undu aba umenye. Taro ithu tutiabanga ikundi haha he mundu okuma haha athie thondeke kiroto hurire Pastor Monica Ngai ajaririe kiroto nyonire Reverend agigutindika na homa agutindika kanitha nginya wagwanja agutindikire wagwanja arenda kuuga atia na ni madarora ri muthenya matiugaga muthenya wa mbere muthenya wa keri uige tukwenda tuhoe tondu shaitani ndakarahure bara gatagataini gaku na Reverend to nyingi ni darota Reverend akihinya kana kau gaku kanini ngingo kahora no darora ngona atiriri kana karugamagirira kigongona moi gutaura muno
agakira agathie nyingi ndarota ndungi no hindi irenda gukinya ndumiriri yake ikundi ni ithondekirwo kanitha na nduma kuo koguo ni kuingatwo ingatwo kanitha ukiuma maternity ugakora homa ya recho haria akuingatire mundu kwaga guthuthuria undu ataumenyete ngoro kwenda undu itari no menyi ti undu mwega maitho-ini ma Ngai. Mwathani arotuteithia. Taru he muiritu umwe kana he mutumia umwe ikiraga mivuto. Ni tondu wa thina wa mwiri twanaria nake ikiraga thina wa mivuto ni endete akira mivuto muno tondu wa thina wa mwiri wake. Mundu toyo nduri angikora mutumia ucio tondu muthenya wa Sunday ukaga wega na nguo ndaihu nima ethina wa maguru so ndangikira nguo nguhi riu Sunday akiraga nguo ndaihu goro na njikirite thiko ici ngi Sunday akoragwo na Pastor Monica twita tukavunja tumivuto tu koguo ngicemania nake Sunday utatwirite utamenyete wega umukore uri akoragwo ikirite to ni njemanitie nake tirimwe na timbere na timatatu ucoke wiru nwe kanitha ukaga uguo ndungitikia no mundu cio ndatwiritie menye mundu cio ni ari thina wa maguru twagereire kundu kuritu gutire mundu taumire gwa shaitani na kiarama no tari arama ya shaitani. Pastor Daniel ni uri ino ne akuonia haha tamirwo ni gicuba giake na ndikurikia Mwathani arotuteithia kou atemeirwo Mwathani arotuteithia ni ndi muitumia guku atemirwo haha makigucaniria njohi gutire mundu tari arama ucio nake yake maguru arama ciake ciatigarire maguru-ini koguo ndangikira nguo nguhi thiko ici ngikira tumivu koguo tamenyete ucemanie nake na muvuto ri nigetha njirwo ni kunjuria ati ni no njukage Wednesday rimwe na muvuto to ngiuma wira ri nyenda uka kanitha fellowship no gakorwo ndina muvuto ngimuruta kiri murigiririe riu mundu angimuona guku na muvuto akambiriria tucio korwo ni mundu moru muno muri muona na nimeinaga rwimbo matungaga nginya rwimbo agoka haha kaina toni ukaigua ati Mwathani agocohe rwimbo ruku ndathimaga na hindi agacoka karora Ruth umejivalia ngozi ya kondo kana mutima iguaga uthakaga na andu koguo utanamba kumenya kihumo kia andu thuthuragia ati ngoro ingie ndundu itoi itamenyete kimenyi kana umenyi wa undu ucio ti wega. Mwathani arotuteithia. Ringi no ugage taru he mundu ari andu njui hari mweri mokaga Sunday maita maya meri kanitha na rimwe no mage uka mari muthuri na mutumia ni tondu wa tigiti tu na ni tigiti wa mbeca cigana guka nginya kanitha manjirire mahuthagira 80 muthuri ari he 80 nake 80 na twana koguo gukoguo mari guhuthagira 300 gucoka 600 koguo mokaga muno akinjira mutumia akinjira wona muthuri ariho Sunday yo nitukaga na Sunday no igikoragwo kubahatisha na ni Sunday ariho nitwendaga guka turi ithuothe tukarathimo tukirehe gicunje gitu gia 10 thiko ici gituthomaga online koguo ri imundu ucio mire wa boy agiona mutumia ucio na muthuri athia amenye aya mokaga mwisho wa meri magura nguo njeru athia abire kuga atia ayona tia shirika itu aya matiukaga kanitha gwitu mokaga mwisho wa mritari mu hari mweri ni andu aria sindikisha na ndui kimenyi twiragio horo ngoro engiendaga kwaria muno itari no menyaga andu ni mageragira ihinda riritu ni ni njui kanitha no kuri andu mataikaraga kanitha-ini mataiukite na haha agathi na haha aethe kanyamu angiria kana ringi akoroka bagi ni gake na kanyamu ga kuria mwiri ukarega
especially mundu wa diabetes aikare haigwe agathiuruka guo na gacungwa gake kana ringi ukamuona ikara haria gateine to ni twiraga andu ikara hau gateine ri gacungwa gaku na gatunda coka kanitha umukore akiria ukwambia kwaria ucio na ndarikani matuini arathi ndiamukorire hau nje ikarite ehithite akiria tucungwa twake na ringi kwe ukorwo amukora akiunura uge ndimukorire na icungwa ritauma ria kawaida ekunuraga tukothi agitucokagia bagi ni agaturuta agatuitanga kanitha no ndui gitumi ngoro ingienda kwari undu itoi gitumi na riu hindio ni mundu wa diabetes araria kanyamu acoke kanitha athikiririe mwathani arogocio ona no njui kuri andu guku akoragwo atinangitie turigu na ki kogwo tonyaga oka bagi ni akaruma na gaikara guo kanitha igithia na mbere to ndarenda kurirwo ni kanitha ngeithirio cio muriganitie nake mwire ngoro ingie ndundu ne warie itoi mayaguo kana itoi umenyo ti wega mwire turore kanua gaitu murerora riera gaku na nidiera gako kogwo verses 3 kaiga atiriri na nikio igwa ningi koro kwenda undu itari no menyo ti wega muhiki maguru ni kuhitia hitagia njira ati muhiki maguru ni kuhitia ahitagia njira ringi ni tha cia guthambia kanitha no ne mundu tathambagia kanitha mutumia tathambagia kanitha ukahiuha guthie kuga ndire ndona ng'ania agithambia kanitha turikagia kanitha thiite ni kuri mundu koragwo gitarirwo mathaa make ni muthuriwe akona atirire kindenyere kanitha no guthambia ndikuhota guthambia agatenyera to ni arenda kuriira mathaa macio matigakire gwake muci gutikagie bara nawe ni wahika maguru woima hau mundu gwitwa nicia njeru woka nginya wakora wakamande na wamwira wega mama kiti joy ndi ndamuona agithambia kanitha na hindi ehikaga tondu wa gwake kana kwiri andu matigaga ciana ciao kana mwana wake murwaru koguo koragwo akihikana na maundu taru hari muthuri utonyaga kanitha mathaa ma thaa thita korwo ni mumui tonyaga haha atonya kindu thaa thita agaikara ndagika ithano gwa kahoya agoka akahotha agathia thiete kuri mundu kuma na kiroto ndiriro ni kuri daimono yukaga thaa thita besha icio cire ikiri ithanduku-ini riu kuratwikire cirorwo na igacoka igathi na ni ndereba wa matatu akoragwo atigite ngari haria kamirugamia ndagika ithano mwire gia andu agatonya akahoya akaruta gicunji giake agathie nawe tondu wa kuhika maguru kwaria o uguo ndiremuonirie okite na hindi tondu ni arenda amenye kiroto kiria njirire ri muthuri cio agiuka ri akanjikana ne ngiarite kanitha thi iroto hotomu irotoma mirnua mihotomu iro menyaga undu tuiragi undu no gakurana ni kuri mundu tangiikara kanitha-ini arugamite akiina throughout ndangihota ona ni ndingihota ringi thuga yukorwo thaingi muraina thaingi ngaigua ni ithaa riakwa ria guikara thi tondu miri ni yathukire no we ati ucio atindaga ikarite thi akiruta magongona make tigaga kwaragia ukigua mundu verses 3 ngeithirio ria muriganitie nake mwire wa mathani tugarurire na tucenjie githi tiguo riu twambie kumenya utano garurania ciringi na mwena uyu ungi garurania mundu na mwena uyu ni kuri mundu ukaga kanitha haha thaa thita kana thaa ithano niki okirire thamba muthuri wa nake Sunday yo amwiraga uthie riu nie ndigwo ngihinga murango kara hau nginya ria ndiriuma nyumba muthuri agokira na Kenya agaikarira metha-ini akaigira maguru ngwe iguru agaikara kauga ati wakamau ndera mai mahiu ni mahiu muno rehe mahara mutumia ucio akaherithio thairio muthuri ari comoka nyumba niguo mutumia ucio aritenyera kanitha nawe ri uthio mucinure riu ni wakinyire waugire uri ukaga kanitha thaa thita kwaragia miario tamenyete gitumi
kuri andu methaga Ngai na thina, kuri andu methaga Ngai na thina. Koguo ndugacoke gucinuraga kana kwaragiria mundu utamenyete gitumi. Verse 3 atwira ukigua mundu niguo uhongoraga njira yake, nayo ngoro yake igagicoka kung'ong'orera Jehova. Mung'ong'ori meri no aririkana kiugo giki ni twaririe muno ati mundu mukigu niwe wikaga atia, ati ukigua mundu niguo wikaga atia, uhongoraga njira ciake. Kuhongora ni gwika atia? Hai meri aruthikimane uga ko divert na gikuyu kiega gucenjia njira kana gukerurira na mwena ungi. Urathiaga na njira ino, taru ungenda kuma na umeire haha kana hau kana hau, ungigera ha no unire ite. Mundu ukigua mundu niguo tumaga mundu akahongora njira, agacenjia kana agakerurira na mwena ungi. Ucenjagia njira niki? Ni tondu wa verses 1 2 nikio gituma mundu acenjie njira. Koguo ukigua mundu niguo uhongoraga njira yake, nayo ngoro yake igagicoka kung'ong'orera Jehova. Koguo kanua gaku gagatuika ni wi wa kuhotomia cira wa mundu. Maguru maku ni matinyagirira uuru muno, nduri undu mwega uhiuhaga kuona kana nduri undu mwega ukinyagia. Ni kuri andu matari undu mwega makinyagia, ona iroto magikinye no iroto iria njuru, no maundu maria moru makinyagia. Ni kuri mundu utakinyagia undu uria mwega. Mwathani arotuteithia. Na ciana icio cirorwo hau nja, watoto msingie kwa church, watoto msingie kwa church, mwende kwa church yenyu, watoto waende kwa church yao. Pruta ciitera ciana uria ni arugama mathingire kanitha-ini wao. Mwathani arotuteithia. Koguo mundu uyu ang'ong'oaga niki? To ni ukire guku kanua gake kakahiuha kwaria gatamenyete undu gitumi. Koguo ni ahong'orire njira ciake, mundu uyu aragia gitumi kia Ngai kuhe mundu kanua. Aheire mundu kanua undu wa mbere ari guoyo, tondu Ngai ni endete kugocwo, gukumio ni mugambo, guthathaio ni mugambo. Ni endete muno niki aheire mundu kanua. Undu wa kere mundu ucio ni gethe teithagie nako ariage nako, na mundu ucio aria mendagia kana monaga wira nako marutage wira na tonua toko. Kwi mundu urutaga wira na kanua gake. Koguo riria wahongora kana riria wacenjia njira, andu aingi ni mathiaga kung'ong'orera Jehova, magatuika ateti. Matuikaga ateti atia? Mundu ucio akambia guteta, Ngai no ni utarathimaga, Ngai no ni utaririkanaga, Ngai no ni utekagira, ng'ani umwikiire, ng'ani ukamwikira. Andu acio matuikaga a kung'ong'orera gutetia Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo verses 3 atwira ati tugithoma ithuothe, tareke ituthome ithuothe. Tani tucokere iringi. Koguo tutige ki ukigu ndugataru mundu gwitwo Sodom na Gomora, tondu Sodom na Gomora mari andu itura riu rigitanio nao. Mandiko moiga kwa igwikire bugiririo bu mundu gitu Ibrahimu agitariria, tondu aroka rucini aroki aonire ndogo no ni kwari na mbu. Koguo agiririo niki? Ni ukiguao to macenjirie njira makigerera magirega kugerera njira iria yama. Koguo nawe kanua gaku watuika mundu wa gutetagia Ngai, wagutuika mundu wa kugarurira njira, watuika mundu wa gucenjia njira, kwaga guthii na mithirire kenagia Ngai, urituikaga mundu wa kung'ong'orera Jehova. Woka kanitha andu ingi makorwo mari ng'ong'ori, turia imaru tuhoe kana tuthaithe Ngai. Mundu ucio ndari undu angi ni kung'ong'orera. Riu ni Ngai, icio ni ciana ciakwa cia wang'ania ni irathire,
oi Ngai ciana ciakwa no warekereirie ucio ni mucio wakwa no warekereirie ucio ni atuikaga mung'ong'ori. Rũngaria njĩra ciaku, rũngaria kanua gaku, wambĩrĩrie kuga na kwaria maũndũ marakenia Ngai. Cenjia meciria maku, na wonaga kuma mũthĩ mwari kana mũrũ wa thoguo onaga ũndũ ũngĩ, na wĩre Ngai akũgarũrĩre maitho, to maitho nĩmo mahiũhaga kuona, kanua nako gakahiũha kwaria, magũrũ magatenyeria makahĩka ũrĩa twerwo, magũrũ makahĩka njĩra. Garũrĩra, cenjia, na kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona reke kanua gaku gatigatuĩke nĩ gakũng'ong'ora, tondũ kanua kothe ke waganu nĩ kang'ong'oraga maitho-inĩ ma Ngai. Gatigia atĩ nĩ ũhoro mwega gakinyagia, gatuĩkaga ga kũng'ong'ora. Koguo Ngai witũ atũteithie na tũririkane nĩ tondũ nĩ mwega. Reke tũrũgame na igũrũ nigetha twĩre Ngai atũteithie agũcenjie, nĩ arĩa waneka ũru, nĩ arĩa wanahĩtithia, nĩ mũndũ wanarĩrĩra na kanua gaku, nĩ mũndũ wanatũma ume kanitha we tondũ wa kanua gaku. Tũrũgame ithuothe na magũrũ maitũ twĩre Ngai atũteithie. George, tũhe rwĩmbo. Wĩre Ngai agũteithie. Hoera ngoro yaku na meciria maku kũrĩa wanahotomia kana wanarakaria Ngai. Nĩ ndeto wanahiũha gũkinyia na magũrũ maku kana kwaria na kanua gaku. Ngai ndeneana na kũrĩ we niĩ ndĩ Rachel Wangari. Ndĩ mũtumia maitho-inĩ maku na ngagũcokeria ngatho nĩ kũnyũmba ndĩ mũtũĩrĩga wa Sara. No ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu maitho-inĩ maku. Ndekera Ngai mũtũra muoyo, waningithania na ngĩa, wanjĩra ngĩa nĩ ya bata gũkĩra mũndũ mũgima wĩna mĩromo mĩhotomu. Ndĩ mũtumia mũru, mĩromo kana mĩario yakwa ya kanua ndanahiũha kwaria na kuga, ngaturithia andũ aku ngoro, ngatũma andũ aku maume kanitha, ngakũhĩtĩria Ngai, ngathiĩ na njĩra itarĩ njega. Ndekera, ndahoera kanua gaka gakwa
ciugo ciothe ciana ingĩra na kanua gaka gakwa, ciana ima na kanua gaka gakwa, ngĩaria kiugo gĩkũkũrakaria we Ngai mwene hinya wothe. Njigũĩra tha, ndirikana, ndũĩrĩra, ndeithia nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtheru mũno Ngai. Ndekera kiugo gĩothe ndanaria kĩa mũndũ kĩrĩ kĩa mũceneneko ũndekere, kĩrĩ kĩa njuko ũndekere, kĩrĩ gĩa kũmũthekereria kana kũmũnyũrũria Ngai ndekera. Kiugo ndanaria gĩa kũnyũrũria mũndũ ũmbĩte kana mũndũ wombire, ndekera, ndekera nĩ tondũ wĩ Ngai. Njenjeria rũrĩmĩ rwakwa Ngai, cenjia mĩromo yakwa Ngai, cenjia meciria makwa, cenjia magũrũ makwa, kũrĩa ndanathiĩ gũkaga gũgũkenia, njiguĩra tha na ũndirikane. Ndeneana guoko-inĩ gwaku, ndahoya tha ciaku na ũtugi waku, itwarane hamwe nani nĩ tondũ ũrĩ tha. Nderekereria guoko-inĩ gwaku, njiguĩra tha, ndekera njokie njĩra-inĩ ya ma, njokie njĩra-inĩ ya ma Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndũkarekererie rĩothe ngwaria nĩ tondũ wa mĩtugo ya kũhotomia mĩario ya kanua gakwa, ndigatuĩke ndĩ wa kũng'ong'ora mbere yaku Ngai. Thereria rũrĩmĩ rũrũ Ngai, thereria kanua gakwa Ngai, theria mwĩrĩ wakwa, ciugo ciothe iriumaga kanua-inĩ gakwa ituĩke nĩ cia gũgũteithia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai, ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, nĩ tondũ wĩ mwega. Haleluya. Kinywa changu Iwe na wewe Bwana, neno ya kinywa changu wacha itawaliwe na wewe Bwana. Juu ya maisha yangu changu wacha itawaliwe na wewe Bwana. Yes, Jesus. Maybe uko pahali pale ungependa kuokoka, ungependa kurejea kwenye wokovu. Maybe uko pale, uko online, uko kwenye television ya Theophilus, ungependa kukabidhi Yesu Kristo maisha yako. Kwa pale umelisikia neno la Mungu na wewe dhudhuria na wewe menya, kuna huo wakati wa kuhonoka na gushokerera Jehova Ngai. Ihau TV ni ugenda kuhonoka, aria me online ugenda kuhonoka, na aria mari kanitha-ini mundu kwenda gushokerera Jehova Ngai kana kuhonoka. Kinywa changu wacha itawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha itawaliwe
yatawaliwe na wewe Bwana. Naomba ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Amen. Wewe kwenda kuhonoka cokero thutha wa kuuge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu, ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa. We wiki Jesu Kristo niwe Mwathani na niwe mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndagũtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ waya mahonoka. Ndamagitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Magitĩre marĩithie na ũmamenyerere, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, na ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Twagĩa no mũrenda kũhonoka thĩinĩ wa kanitha. Ngai arogoco na mbarario nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Pastor Daniel Mugithi ihoya rĩa toba na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Thank you mũno mamu. Nĩ ũrĩa watũhunjĩria kĩhunjio kĩrĩa kĩrabataranĩka ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ thaburi kana thimo ya 15 iratwĩra kiugo kĩrĩa kĩarĩtio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ kĩa bata mũno. Gĩkĩ nĩ kĩaingĩra ngoro-inĩ ya mwanake ũyũ na igua nĩ kwenda kũne Jesu Kristo mũtũrĩre wake. Amen. Ngwenda ũturie maru haha thĩ thutha wako. Jesu Kristo niwe mwene kanitha. Igũrũ gũkenagwo nĩ ngoro o ĩmwe kumbũra, gũtikenagwo nĩ maũndũ manene marĩa mareciragio thĩ ĩno, no ũndũ ũyũ wa ũndũ mũnini wa kumbũra na kũneana mehia ma ngoro yaku harĩ Ngai. Ũkuga o rĩtwa rĩaku. O rĩngĩ Jehova nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ngoro ĩno ya Brian Mwangi Kariuki. Mũririkane nĩ tondũ nĩoka mbere ya kĩgongona gĩaku gũkumbũra, na tondũ we nĩwe ũhonokagia, tũria ngoro ĩno Mwathani ĩgĩkumbũra. Ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ tũkĩruta igongona rĩrĩ ũkorwo hamwe nake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi. Ũkuga thutha wakwa Kariuki. Niĩ Kariuki nĩ ndaumbũra atĩ Jesu Kristo nĩ Mwathani na ndetĩkĩra kuma ũmũthĩ andongoragie hĩndĩ ciothe, ndĩmumbũrage kũrĩ mũthenya ona rĩrĩa kũrĩ ũtukũ, na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ andekera mehia makwa, nĩ tondũ nĩkĩo ndĩraumbũra atĩ nĩwe ũhonoketie. Ngaumbũra kũgerera maandĩko make matheru ma ibuku-inĩ rĩa Roman chapter 8, kũgerera maandĩko make ma ibuku rĩa Roma 8. Nĩ ndagũtĩa ndĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru rĩa mũrũguo Jesu ndahoya na ndetĩkia. Amen. Thank you. Ngai akũrathime Kariuki na karibu sana, na wathi ndũgathiĩ tonanĩte na Pastor Daniel harĩa nja. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ihinda rĩu watũhe, twagũtĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ cia Sunday schools na teens. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen. Ngai tũrute tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega na tũrute sadaka citũ. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta sadaka citũ thĩinĩ wa Theophilus Church, na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũtheru. Nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka, offering citũ, tithe, sacrifice
thanksgiving na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene. Producer witũ Jimmy Kiongo nĩ gũtwĩkĩrĩra namba cia thimũ hau iria andũ mangĩhũthĩra, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Twĩtĩkie Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo. We no kĩgongona agĩtagwo atĩa? Kĩmani ĩrĩ gũbatithio. Kĩmani Mungai mwaregire kũmũheria gũbatithio nĩkĩ? Wana baba ũtamũhete. Ndagũtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Mũnene na Ngai mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario na rĩtũũgĩrio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kũnenehio. Ndaniana kana gaka guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Gatirĩ na rĩĩtwa rĩa gũbatithio no nĩ ndagatua karathime na mũrathime nĩ blessed. Ndamũneana guoko-inĩ gwaku blessed Kĩmani, ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Ndahera mehia na mawagano ma ithe wa mwana ũyũ na nyina wa mwana ũyũ, na nĩkĩo ndamũtua kĩrathimo tondũ nĩ mũrathime. O ũrĩa werire mũndũ gwĩtwo Abraham, nĩ ngakũhe njiarwa na njiarwa iria ngakũhe nĩ ngacihurunja gũkũ thĩ yothe. Na ũkĩmumia nja ũkĩmwĩra atare njata ikĩmũrema gũtara. Wenda kũmwĩra kĩrathimo gĩake gĩtikanatarĩka. Nake mwana ũyũ ndakũcokeria ngatho. Watũmire kana gaka gaciarwo na gatakinyanĩire gagĩikio thĩinĩ wa incubator nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. No nĩ kũgũtĩĩa tondũ kana gaka ũtungata ũrĩa ũmwĩhokeire nĩ mũnene. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndamũtithũkania na family altars, generation altars, ona ũrĩa atuĩtwo. Ndakũma magongona macio mothe. Ndamatha marekie mwana ũyũ. Ndagĩka-inĩ cina ithaa rĩrĩ, mĩrimũ ya kĩrukana ya family, mwana ũyũ ndekũhũthĩra inhaler rĩngĩ. Nĩ mwana mũnini kwambĩrĩria mathĩna ma mĩrimũ. Shaitani na mĩrimũ yaku ya kĩrukana ya ndĩra na ya family niyo twamĩharagania. Nĩ ndamĩoha, ndamĩharũrũkia marima-inĩ ma nduma, o torĩa Revelation 20 ĩroiga, marima matarĩ mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatua mwana ũyũ mũrathime, ndahingũrithia gĩthũri gĩake, ndahingũrithia mwĩrĩ wake, ndahingũrithia meciria make. Ndaimono ciothe nĩ ndacitomithia, nĩ ndaciharagania, nĩ ndacioha. Itikũrũmĩrĩra mwana ũyũ rĩngĩ, itikũgia mwana ũyũ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona mwana ũyũ arutĩirwo ndamũtigithũkania namo. Ndathĩrĩria kiugo gĩaku kĩmũhingũrĩre thĩinĩ wa Revelation 3:7. Ndahingũrithia mũrango wa kĩrathimo, ndahingũrithia mũrango wa favor, ndahingũrithia mũrango wa healing, ndahingũrithia mũrango wa prosper,
ndahingũrithia mũrango wa wisdom, mũrango wa knowledge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩa na ndakũgoca. Kiugo gĩaku kĩrĩa wambararĩtie gũkĩra marĩtwa mangĩ marĩa mothe, kĩambararĩte gũkĩra rĩtwa rĩaku Ngai, nĩkĩo ndarongoreria mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndahoera mwana ũyũ na ndaiga na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia 54:17, mĩguĩ yothe thagathagĩtwo igũrũ rĩa mwana ũyũ ũromiunanga, ndamũhotha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru ndahoya kĩrathimo na ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai na ũnene wa Ngai. Ndamũtua kĩrathimo na nĩ mũrathime, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio, nĩ tondũ wĩ Ngai. O mũndũ atumũre kanua hoera kana gaka, ĩra Ngai akaririkane, ĩra Ngai ageke wega, gakunĩke na thakame ya Jesũ Kristo. Ndahitha ciaria kana gaka na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya tha ciaku na ũtugi wa Ngai, wega wa Ngai na ũnene wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ngĩtĩkia wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndathĩrĩria maguta ma na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. O mũndũ ahingĩte maitho make akĩthaithanĩra mwana ũyũ, Ngai mũtũra muoyo, na tondũ arehwo kanitha-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai mũriũ na Ngai agũtia na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩrĩria kana gaka na thakame ya Jesũ Kristo na twahitha igongona rĩu thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Twagũthathaiya na twakũgoca na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Twakũnenehia nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen, amen. Ngai tũrehe sadaka citũ nĩgetha tũhoe. Thank you. No mũikare thĩ, Ngai amũrathime. Mũtikĩrehe sadaka cianyu. Niwe guru merera
keno yarikia kurutwo ni andu aku tithe na offering na sacrifice na thanksgiving na igongona ringi riothe nginya iria ciarutwo cia kuriha nyumba yaku ndacitherithia na guciamura na mwaki wa roho mutheru na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru reithia kigongona giki gitira kigongona giki no menyerere kigongona giki ariwe ndaguthathaia muno ndakugoca muno na ndagutogeria urotoro gocetwo no tore wa bararitio ni tondu wi Ngai maundu mothe meguoko-ini gwaku ndagunanehia na ndakugoca thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya twacokia ngatho amen. Kuri aria maroria online no uhuthire namba icio gwikirirwo hau screen-ini ni turi wa paybill number ni 41981 iyo niyo paybill number ito na no uhuthire namba citu cia thimu ci hau. Ngai witũ ni mutugina ni mutheru ni kuri mundu uma na ibataro ikwendaga tuhoere ndikai kurikia muke munjire ndagika imwe he mundu kwendaga tuhoere undu kuri mundu kwendaga tuhoere undu. Thank you George. Mwana waku kendo wirira thucia ngoro yakwa neshingia hutire tiga wa njaragerio kanjera gatere mothe mekekaga niguo nyone wega igoro ria maundu mothe we Ngai wekaga magegania woiyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu yoiga igoro ria maundu mothe we Ngai wekaga magegania woiyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu ndoiga igoro ria maundu mothe we Ngai wekaga magegania woiyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu Daniana ari na rithe witũ ya Ngai mena mavataro mehitho-ini na ngoro-ini ciao maria moyo ni we Ngai ukaigana undu wa hinya wa kiugo giaku thiini wa ibuku ria Jeremia ati niwe uhithuragia maundu maria mahithe ngoro-ini na meciria-ini koguo we ndungihithika ni mundu mavataro mao ni umoe undu wothe mundu warehe ivataro riake haha nginya aria mari online na aria mari TV-ini Ngai mutura moyo wathuthuri undu cio wona ni wagiriire mahingirie ndahoya mahingirie angikorwo ni undu wagiriire maitho-ini maku marathime kuringana na uria ugite uri rathimagira mundu kuringana mithiire yake ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai ndahoera aria arwaru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru mahonie aria ari ndwari-ini urenda kwigocithia wigocithie aria ari mirimu ndahera mawihie na mawagano mao aria matari wira mahe mawira ma kirathimo
aria ihiko ciao cina moritũ monekanĩre Ngai, no maririkane no marũĩrĩre. Aria mĩciao, family ciao kwĩna maũndũ maritũ marĩkũ, aria othe mena family disputes Ngai ũroharũrũka, no marũĩrĩre no monekanĩre. Aria othe mena mũcayo ngoro na kĩrĩro mahonie. We muohi wa nguraro na mũrigiti marigite nĩ tondũ wĩ Ngai. Aria merirĩirie gũgũtungatĩra na mana ũthingu maririkane no meke wega. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku, ngĩmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, marũĩrĩre o mahithe no monekanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩako handũ-inĩ ha ngoro-inĩ ciao, ndaria kĩrathimo. Marathime meke wega no marũĩre no mahithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Karai thĩ. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega, na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kũnenehio. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩanyu. Ngeithio ũcio ngĩmwĩre Ngai akũrathime nĩ gũkirĩrĩria na Ngai amwĩke wega. Hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo nĩ aroririe andũ mamũrũmĩrĩire matukũ maigana. Augire andũ kĩrĩndĩ kĩa mũrũmĩrĩire matukũ maigana, tathiĩ mũthuthurie. Akiuga nĩ ngũgĩcaĩra tondũ nĩ matukũ dash makoretwo marĩ hamwe nani, na inyuĩ mathaa macio mũikara haha mũthikĩrie uge wa Ngai. Ngai Jesu ũcio tarekire kĩrĩndĩ gĩcoke na ng'aragu, aromũririkana, aromũhũnia, aromwerekera, arohonia ngoro cianyu na aromũririkana. Aroririkana ndigithũ cianyu cia kũmandĩra mĩtu na cia gwĩkĩra maguta, ndakanareke ihue, na arotũma irio cimwagĩrĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo, na Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Nacio irio tondũ ciĩkuo, na kũrĩ ona andũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mena ũkoroku, no matũrehere nginya irio itarĩ njega. Ona icio itarĩ njega twaciria tũtekũmenya, Ngai arotũma ciagĩrĩre mĩĩrĩ itũ. Nayo mĩrimũ Ngai aromĩtwara kũrĩ acio marenda gwĩtongia na kĩ na mĩĩrĩ itũ. Koguo ona mũtu, ona nyeni, ona waru ũgacihoerokera Ngai. Ngĩkorwo harĩ ũũru haha, githĩ ti thiritũ ya nabii marwarire rĩrĩa mwathire mũgũnda agĩtua nyeni, agĩtua iria citarĩ cio, moka marĩa mekire atĩa? Makĩkaĩra Elisha makiuga woi Ngai, woi kwĩna ũũru nyũngũ-inĩ. Elisha agĩka atĩa? Aciĩkĩrire kĩ? Cumbĩ. Na ithuĩ mũthĩ tũtirekĩra cumbĩ, tũrekĩra thakame ya Jesu Kristo. Naguo ũũru ũcio wĩke atĩa? Ũcoke kũrĩ arĩa mangĩrehe irio itarĩ njega. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, amũrũĩre na amũhithe na amuonekanĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Koguo mũthenya wa Wednesday twauga nĩ kiumia kĩu. Athuri koguo mũmenye fellowship ya Wednesday nĩ inyuĩ mwĩnayo. Sunday nĩ inyuĩ mwĩ, kana tiguo tugire? Ithe tiguo twabanga? Kana ti athuri mena service Sunday? Koguo arĩa marĩkorwo mena service Sunday makamenyaga fellowship nĩ ithuĩ twĩnayo. Koguo athuri Wednesday George na baba Karecho nĩ mũkamenya nĩ magakorwo marĩ kuo Wednesday. Ithuĩ ti atĩ atumia tũtigokwo nĩ tũgoka na yuthi, no nĩo magakorwo magĩka atĩa? Koguo ikĩhanda thaa 8 mũgakorwo mũrĩ haha. Peterson arũgamĩte hau na pro, Jimmy harĩa muoyo kamera. Mũkorwo koguo mũrĩrĩrie fellowship ĩthiaga atĩa? Nĩ mũgũtarĩrio nĩ Ruth Kimani. Fellowship ĩthiaga atĩa nĩgetha mwĩrwo, nĩgetha mũgagĩũka mwĩbangĩte. Na Ngai witũ nĩ mwega. Rũgama nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibada. Ngĩkorwo hatirĩ na ũndũ ũngĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Cenjia mũrata, oya gĩbeti gĩaku wega gĩkue wega, ndũgagĩtige hau, nĩgetha wethe mũrata, ndũkagĩthiĩ ũrĩa muma nake. Cenjia mũrata, cenjia mũrata wega. Rora mũrata ũrĩa wewe ũrona ũye na maguta mekũndindĩka kiumia gĩkĩ, ndũgathiĩ handũ homũ. Mwathani arogocwo. Ethaga mũrata wĩna kĩ? Wĩna kĩndũ, ndũgathiĩ he mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Wathiĩ he mũndũ stone face ũkũmĩrwo atĩa?
Riu urore mundu uraguthekia wina gathithi gagukeuka no murie ritwa riake okono wona murata mutigire muri eri na umenye ritwa riake to niwe urahoera kiumia giki no mwire ningwendete murata wakwa ningwendete na nguru yakwa yothe gwiciragia utuku na muthenya ningwendete murata wakwa ningwendete mwire ringi ningwendete murata wakwa ningwendete ningwendete na nguru yakwa yothe gwiciragia utuku na muthenya ningwendete murata wa muguthe guoko nigetha theke ningwendete murata wakwa ningwendete na nguru yakwa yothe gwiciragia utuku na muthenya ningwendete murata wakwa ningwende muinereria muthia ugikenaga ningwendete murata wakwa ningwendete ningwendete na nguru yakwa yothe gwiciragia utuku na muthenya ningwendete murata wa mwira ningwendete Ngai arokurathima mwira nakio kiumia giki kirotwika kia magegania maguru maya maku rota maguru make mwira na undu wa kiugo kia Ngai Ngai arogutongoria cieni-ini iria irurite na moko maya maku ndukinyite moko make moko maya maku na undu wa kiugo kia Ngai arorathima wira wa moko maku arotheremia arogutongia arotuma mbeca ciaku inyitage moko arokuririkana arogucenjeria muturire arokwehereria mathiri akuhe utonga na akuhe gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwiri uyu waku na undu wa hinya wa kiugo giake arokuhe ugima wa mwiri ni tondu ni mwihokeku arotuma kirio kuria kiagirire mwiri waku na kukanua gaka gaku karomukenia miromo mihotomu iroaga kuonekana thiini waku ciugo cia urongo iroaga kuoneka thiini waku cia haro iroaga gutua kuma thiini waku rurimi rwaku ruroria thayo ruroria kiugo kia Ngai na riake rorohotanirwo ni Ngai mwire ningwendete Ngai agwike wega na mwire kuma mutwe waku hutia ruo totia mwire kuma mutwe uyu waku Ngai arotuma riri wake uharuruke kuma ruo totia-ini nginya magoro-ini ira Ngai arotongia ruciaro rwaku Ngai arotheremia ruciaro rwaku Ngai arohigia ruciaro rwaku na roruririkana na gwike wega Ngai akurathime we arathime ruciaro rwaku rwa mbere arathime ruciaro rwaku rwa kere arathime ruciaro rwaku rwa gatatu arathime ruciaro rwaku rwa kana kuringana na uge wake Ngai agwike wega mwire Jehova arokurathima aha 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 murathime ria keri
Ria gatatu na hinya waku wothe. Amen. Turathime kanitha witu wa online. Kanitha witu wa Theophilus television. Kanitha witu wa Facebook. Kanitha witu wa YouTube. Turathime wa Pastor Monica tumwire na maritwa make Monica Nyambura Bi Monica. Aha. Na kumenyagirire Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogotirira githithi giake. Turathime wa Bishop tumwite wa Bishop John Githire. Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogotirira githithi giake na tume ogeage na thayo. Turathime kigongona gitu tuge Theophilus Church 44. Theophilus Church 44. Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogotirira githithi giake na tume ogeage na thayo. Amen, amen. Wegweta na ritwa riaku wirathime Recho wangare. Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rotuma na tume ogeage na thayo. Amen. Ngai witu amurathime Fellowship Wednesday kuma thaa 8 tugoka nigetha tunyitirire men igakorwo muthenya wa thuri koguo tugoka tene. Fellowship na fellowship ni njega, niho andu merutagira kuhunjia, niho andu merutagira guthathaia. Taru ihinda ri George haha mutiroka kwiruta kuina na guthathaia. No ihinda riria team ya worship ikurugama haha aria mara train niguo kauga nani ni nyendaga ku worship. No tha ici mutiroka. George akoragwo guku kuma Monday ginya Friday. Keyboard ye haha, guitar ye haria. Ti uke kwiruta. Ati uke uingirite ati tanegera imone na kwiruta. Ehe, ura yaku uke urutwo na tondu yaku ni ukumenyera mutika manegera ici. Ni turare taru keyboard ino ni thuku. To twaheire andu chance magiuka makimithukia. Riu twagure ngiri 150 uke kwiruta ehe. Kirio geka no kugura ni kuri ka ciringi 30 kana tiguo George kau kanini tugakwira hinya hau yaku kuhinya kahora hinya hau na hau gita ndugetikire Devi Moe mundu agure gita yake ire ni gita ya 40 wamithukia ndithina guraga ku ka 5,000 tukwira hihinya no hihinye ire drum set uramiona haria ni drum set ya 100 koguo guka nikiona tukirega andu merute kurari na ya kwiruta haha tukimiiga gutire mundu rerutaga turamiruta turaheana riu no ugurire yaku oke nayo ha kana mugure ya kanitha muige ha mwirute nayo tondu cianyu ni mukumenyerera iria turu no wenda guka practice ikara haria ite-ini ufundithio mugambo uri ukuina. Mwathani arotuteithia. No tikuge ati ndoka kwiruta kuingira show-ini ya hwa-ini ya worship team. Asha ni wirute na kou
ndirari ugo mukinehagirwo cai wanyu koguo woe cai nitunyuaga chocolate ageni mutigathi tutanyuite koguo wiki atia ihinda rĩrĩa tũkuoya timu ya worship nĩguo andũ makauga ĩhĩ nani nĩndĩrendaga ihinda rĩrĩa tũkuoya timu ya kĩboco nĩguo mũkauga nani nĩndĩrendaga no thaa ici gũtirĩ mũndũ ũroka koguo Ngai amũrathime na ngũikare oya gacai nĩgetha tũnyue na Ngai witũ amũrathime na ngũikare koguo fellowship tũtikariganĩrwo Wednesday na Sunday service tukikere tukihoyagira wazee. Ngai amũrathime.